Tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo rendio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngoro yakwa goca Jehova, ona kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, nawe ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa mothe agwĩkĩire. Ngoro yakwa goca Jehova, ona kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, nawe ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa mothe agwĩkĩire. Nĩwe wambararagia mũthĩni ũkamũtũgĩria, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ, karĩanĩra na athamaki. Nĩwe wambararagia mũthĩni ũkamũtũgĩria, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ, karĩanĩra na athamaki. Ũndutĩte kũraya ma bũrũri wĩ ng'aragu na nyota, ũkanjiga kĩrĩma igũrũ, theri wakwa waragĩre thĩ. Ũndutĩte kũraya ma bũrũri wĩ ng'aragu na nyota, ũkanjiga kĩrĩma igũrũ, theri wakwa waragĩre thĩ. Nĩwe wambararagia mũthĩni ũkamũtũgĩria, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ, karĩanĩra na athamaki. Nĩwe wambararagia mũthĩni ũkamũtũgĩria, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ, karĩanĩra na athamaki. Ndecũrania nĩkĩ ingĩkũhe nĩgetha ngũcokerie ngatho, ndakũheire ngoro ĩno yakwa nĩguo mĩtue gĩikaro gĩaku. Ndecũrania nĩkĩ ingĩkũhe nĩgetha ngũcokerie ngatho, ndakũheire ngoro ĩno yakwa nĩguo mĩtue gĩikaro gĩaku. Nĩwe wambararagia mũthĩni ũkamũtũgĩria, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ, karĩanĩra na athamaki. Nĩwe wambararagia mũthĩni ũkamũtũgĩria, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ, karĩanĩra na athamaki. Aya, ũcio ũtagwo Marilyn na muthenya wa muthi Gordon rĩ, Ĩĩ. ti muthenya wa ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrigita andũ. Ĩ, ũmũthĩ no nginya andũ marũngare na Ĩĩ. tũrarora ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mĩgongo. Ehe. Nĩ mathĩna mahutagia arũme na atumia. Ĩĩ. Arũme hihi nĩ ũndũ wa kuoya mĩrigo mĩritũ, nĩ Ĩĩ. andũ arĩa mathiaga ta matereba a thabarĩ ndaya. Ehe. Ona ithuĩ tũtindaga tũkĩruta mawĩra ma gũikara thĩ. Ĩĩ. Atumia nao rĩ, no marĩ mathĩna mao tondũ Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũtumia oha nda nĩagĩa na thĩna wa mũgongo. Ehe. Nĩ tondũ wa mũgongo kũgucio na thĩiniĩ. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria mathĩna mau mokaga atĩa na kĩhonia kĩamo nĩ kĩrĩkũ. Ehe. No mbere nene rĩ, Ĩĩ. ndweke tũhe andũ kanyamũ. Ĩĩ, kũrĩa gwa cheza cheza. Cheza cheza niĩ ngwĩraga nyendaga ngambĩrĩrie nĩgetha rĩrĩ. Ehe. Tondũ niĩ ndikĩũĩ mĩthako ĩyo mĩingĩ rĩ. Nĩ ũkoragwo na box ĩrĩa nĩ hũthũ mũno makĩria Niĩ nyendaga gũthaka. box, so ũrathiĩ harĩa ha star 770 hash. Ehe. Aya, ũkahihinya okay. Warĩkia gwĩka ũguo ĩgakũrehera menu ya cheza cheza. Number 1 nĩ cheza aviator, number 2 nĩ cheza sport, number 3 nĩ cheza box, hau nĩho ngwamaga. Aya, wakinya harĩa ha cheza sport namba ithatũ, cheza box namba ithatũ, ũgekĩra option 3 cheza box. Aya, box ndakwĩra nĩ ya andũ ta niĩ, ithuĩ tũtarĩ maũndũ maingĩ megiĩ mĩbira gũtinda tũkĩrũmĩrĩra. Haya, hena box 1, box 2, box 3 na box 4. Kenjoe box 2. Aya, njĩkĩre 2. Aya, na tondũ nĩ ngũninĩte mbeca wallet-inĩ yakwa ya cheza cheza rĩ, Ehe. ya ndwara gwa M-Pesa M-Pesa, pin. ĩĩ. Njĩkĩre pin, ngũkwĩra ũrĩa kũnjĩra. Haya, ndarĩkia pin rĩ. Ehe. Aya, nĩ yarenga 100. Ehe. No maririkanie 100 rĩu rĩkĩrengwo rĩ, Ĩĩ. hatiagaga kanyamũ kanini ga kĩndũ gĩtagwo transaction. Ĩĩ, nĩ harengagwo mbeca cia transaction na nĩ yanjokeria. Ehe. Congratulations. Ehe. You picked box 2 won, nĩ ona nĩ yahe kodi confirmed 346. Ũndũ akĩona ndona cia gũthakathaka Na hĩndĩ ĩngĩ. nĩwona hĩndĩ ĩyo wahutia rĩ, ona ndũnanina ndagĩka Ona igĩrĩ. tiga ndagĩka igĩrĩ. Ĩĩ, Hau nĩ kuma ũhoro wa hĩndĩ ĩyo. sekondi cigana ũna. Ĩĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa wathaka, koguo rĩ, Ĩĩ. nĩ very instant. Yeah. Na ndũgabatara bundles, ndũrabatara data. We no Na kũgũra thimũ tu no star ĩrĩa wĩnayo. 770. Ĩrĩa wĩnayo, Na kaũndũ ndĩrabatara kangĩ rĩ, nĩ ya gĩcicio kana nĩ ya batoni. Ĩĩ. Kaũndũ kangĩ rĩ, tũra note mistake andũ mareka rĩ, Ehe. nĩ kwaga kũrĩkia process. Ĩĩ. Akambũti ĩtarĩkĩtie, wahinya star 770 hash, Ehe. wacagũra okorwo nĩ cheza box option 3, Ehe. ĩgũcoka ĩgũtware harĩa he box iria inya, box 1 2 3 and 4. Ũngĩpiki Ĩĩ. box ĩmwe, either 1 2 kana 3 kana 4, Ehe. ũcoke wage gwĩkĩra pini, pini ya M-Pesa tondũ nĩ ĩgũgwĩtia nĩgetha ĩrenge ciringi icio 100. Ehe. Na transaction cost nĩ ya the Eh, service service provider. provider. Ĩĩ. Wona warega kũrĩkia kũrĩkia process ĩyo rĩ, Ehe. cheza cheza no megũgũtũmĩra message makwĩre Ĩĩ. box ĩyo wa pick rĩ, Ehe. korwo nĩ warĩkia process rĩ, Ehe. ũngĩahotana kĩna. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩratũma andũ mamũkĩre message ĩrauga you almost won, Ehe. korwo nĩ warĩkia kĩ Process ĩyo no waga kũrĩkia rĩ, Ehe. nĩ ya bũti. Na Rĩu mũno nĩ mũno wambirie rĩ, werũ. process ĩyo rĩ, nĩ kwaga gwĩkĩra pini. Nĩ kwaga gwĩkĩra pini. Ĩĩ, to ĩracokia ga prompt rĩ, yagũcokeria ga prompt ũkaga gwĩkĩra pini yaku ya Yeah. M-Pesa. Na ũngĩaga gwĩkĩra pini rĩ, Ehe. Cheza cheza matirĩ hĩndĩ mangĩingĩra wallet-inĩ yaku ya M-Pesa. Aca, aca, aca. We nĩ ũkũmahe rũtha Ĩĩ. na njĩra ya gwĩkĩra pini yaku, Ĩĩ. marenge 100, Ehe. wĩhotanĩre kĩrĩa wĩhotanĩre. Rĩu ndahũthĩra 100 rĩu na ndakena tondũ ndona ici 300 mekĩrwo nĩ ngũthaka maita matatũ, Ĩĩ, ona mangĩ nĩ mana, matatũ. tondũ nĩ nyuma na ingĩ itagũkinyĩte 100 harĩa wallet-inĩ rĩ, Ehe. nĩ ngũthaka maita mangĩ mana kũngĩgatuka. Na ningĩ ũngĩkĩremwo, we mwendi mĩthako ya ngũrani ta aviator, ũngĩenda gũthaka cheza aviator, ũrahũra star 770 hash, ũkoya option 1 ya cheza aviator, ũgekĩra ciringi 100, ciringi 200, 300, 500, 1000, indo icio ciothe ũrahũrĩrwo na maita 1000. Koguo mbeca iria ũkũigĩrĩra, waigĩrĩra ciringi 100 ũkahũrĩrwo na maita merĩ, waigĩrĩra ciringi 200 ũkagĩra na ũkahũrĩrwo 200 na maita merĩ, na waigĩrĩra ciringi 300 o taguo. Ningĩ kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩretwo cheza sport. Cheza sport Ĩyo ũrahũra star 770 hash, ĩyo nĩ option 2. Ĩno nĩ arĩa mendete gũthaka mĩbira ya magũrũ na mĩbira ĩngĩ, mathako mangĩ mathako mangĩ ngũrani. Amu ũrathiĩ harĩa ha Cheza Sport, ũkahũra star 770 hash, ũkoya option 2. Amu option 1 nĩ Cheza Aviator, option 2 nĩ Cheza Sport na option 3 nĩ Cheza Box. Ĩyo watarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũnga wa hinya. Hau ha option 2 ũrakora kĩndũ kĩretwo quick bet, nĩyo option 1, harĩa system ĩragũcagũrĩra mĩbira ĩrĩa ĩrathakwo rungu rwa mathaa 24, ya gũcagũra mĩbira ĩrĩa mĩega. Ndũgatinde ũgĩcagũra atĩ kona ĩrĩhũrwo thaa cigana, atĩ mũbira ũyũ ũrĩhũrwo bao 1 mbere ya half time. Maũndũ macio mothe rĩu nĩ ũhũthĩtio, nĩ ũhũthĩrio makĩria. Mũrahũra star 770 hash na ũgathiĩ hau ũkacagũra option 2 ya Cheza Sport. Na ningĩ hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo single bet. Single bet ĩno ĩragũcagũrĩra mũbira ũmwe ũrĩa ũrathakwo, na mũbira ũcio ũragũcagũrĩra maũndũ marĩa mothe, ĩka analyze maũndũ marĩa mothe ũngĩ analyze thĩinĩ wa mũbira, na ĩgagũcagũrĩra game ĩrĩa ĩronekana ĩna odds njega mũno makĩria na game ũngĩhota kũhotana na ihenya. Ningĩ hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo multibet. Multibet ũracagũra mbeca iria we mwene ũkwenda kũigĩrĩra. Haha hatirĩ na limit, mbeca iria ũkwenda kũigĩrĩra na mbeca iria we mwene ũkwenda kũhotana. Maũndũ macio mangĩ mothe ma gũchambua mĩbira, ndũgatinde rĩu ũkĩgiĩka meciria. We no kũhũra star 770 hash, ũgathiĩ harĩa option 3 option 2 Cheza Sport, ũkoya multibet, ũkagĩra ciringi iria ũkwenda kũigĩrĩra, ũgacoka ũgacagũra mbeca iria ũkwenda kũigĩrĩra. Rĩu haha ndĩrathiĩ rĩ, niho mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjagĩrio kaimana, amu haha rĩ Nĩho hena kĩgĩna. No wĩhotane nginyagia ciringi mirioni 100. We. Ĩno nĩ Cheza Sport, nĩ option 2 ya Cheza Sport, harĩa ha star 770 hash, ũkahũra option 2, ũgacoka ũgathiĩ harĩa handĩkĩtwo option 4 jackpot. Ũgũkora quick bet, single bet, multibet na jackpot. Jackpot ũraigĩra ciringi 100, ya ĩgagũcagũrĩra mĩbira 17 ĩrathakwo kiumia kĩu ona kana hihi weekend ĩyo. We ũgeterera mbeca ciaku, na hau no ũhotanĩre nginyagia ciringi mirioni 100. Na ciringi 100. 100. Ĩni. Na gĩũthi gĩkĩ rĩ, ti kĩa mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ndarĩ rũtha rwa gũthaka. Ĩĩ, Na ningĩ nĩtũmataraga tũkamera atĩrĩrĩ, thaka na ũigĩrĩrĩki, nĩ tondũ ciũthi ici nĩ ikuagĩra mũndũ meciria. Na tũkamera atĩrĩrĩ, ndũkae gũthiĩ gũthaka na mbeca cia bithi, mbeca cia kũgũrĩra ciana irio. Aca. 100 rĩrĩa watigia warĩkia gwĩka maũndũ maku, handũ ha gũthiĩ kũnyua njohi cia karikari rĩ, no wĩigĩrĩre wone kana nĩ ĩrĩ gũciarana. Ta thaa ici rĩ, mahũthĩro ma mũthenya nĩ mathirire. Rĩu kĩrĩa ũtigirie rĩu, ta thaa ici mathaa maya ma ũtukũ rĩ, One. rĩu kĩu no ũthake nakĩo Cheza Cheza. Bas. Na ningĩ gĩũthi gĩkĩ rĩ, nĩ gĩtĩkĩrie, ti gĩũthi kĩa ngungo, nĩ gĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Rĩu nĩ rũhonge rũrĩa rũkontrolaga ciũthi, rungu rwa license number BK 0000856. Kabisa. Rĩu mũndũ athakage. Tingĩ twaumĩra harĩa, tũngĩkaumĩra gũkũ rĩ, One. andũ megũkorwo matongire tene. Ĩĩ, ni magũkorwo magĩ indo. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ Ann Kamunge, karibu sana. Asante sana. Ehe, geithie thikĩrĩria, ũmere wĩ gũkũ nĩgetha rĩrĩ mamenye mĩgongo nĩ ĩkũrũngara rĩu. Nĩ kũrũngara rĩu. Mũthikĩrĩria wa Inoro, ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩtwa ndĩmũririkanie, okorwo he mũndũ mwerũ woka, rĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge. Ngoragwo ndĩ mũririkani, ndĩ mũrigitani wa arĩa metagwo arigitani a mahĩndĩ, Kikuyu sanifu. Nĩ ũrĩa twĩtaga orthopedic clinicians. Koguo ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ, na mũno mũno mahĩndĩ marĩa tugaga ma mũgongo. Ma mũgongo. Maya nĩ mathaa ma gũkoma, Jeff. Ĩĩ. Na mama ma andũ aingĩ nĩ magĩte makwaga toro, kana heo maratũthikĩrĩria nĩ tondũ mĩgongo yao nĩ ĩratura. Njigua makiuga mũgongo nĩ ũratia. Gwati, okay, gĩko gitũ kĩa Nyĩrĩ tũgaga gũtura, kĩa Mbu ngwĩciria nĩ maugaga gwati. Gwatia rĩu ngwĩciria nĩ nĩ that kĩruo kĩu kĩ burning. Kĩruo kĩu Kĩruo kĩra kĩrakana. Ĩĩ, kana Ndĩraigua nĩ radiating ruo. pain. Kĩrauma rũgongo gĩgaikũrũka, nĩ ruo rũtaramenyeka. One. Ũguo nĩguo maugaga rĩu kũu gwatia. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tũrĩ anini rĩ, ndonaga mami aumĩra mũgũnda rĩ, akoma harĩa kanyeki-inĩ na nda, Na nda. agatwĩra tũmũrange mũgongo. Tukamũranga, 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 akauga akaigua nĩigua nĩanogoka, nĩkũhota gũcoka kumĩria mbere ĩrĩa gũtigĩtie. Na Agacoka kĩndũ kĩu rĩ, gũthiĩ kũrĩma. agagĩathiaga kũndũ guothe. Tondũ nĩ nderagwo nĩ mami ndĩmũkinyange mũgongo na gũkũ ũguo. Ĩni andũ othe nĩguo In fact andũ aingĩ aciari acio tene rĩ, Ehe. tondũ nomenya hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na ũhoro wa physiotherapy na kĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ Na twahũthĩkaga. ningĩ mũno rĩ, nĩ matahaga maĩ hĩndĩ ĩyo, gũtiokĩte rĩu maĩ ma mĩberethi hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ mĩingĩ. Arabu Aingĩ nĩ matahaga maĩ mataha mũno. maĩ. Arabu hĩndĩ itũ kuma nĩ rũĩ. twakoreire mĩtũngi ya cuma, tiga rĩu ĩno ya plastic. Mĩtũngi yakoragwo ĩ wa cuma. So rĩu wĩcirie mũciari aigĩrĩire mũtũngi ta ũcio ng'ong'o nĩ wa cuma, acoka akaigĩrĩra ũngĩ haha Ĩ igũrũ. haha igũrũ. Ĩĩ. Ĩ, na nĩ mageragia. Nĩ mageragia mũno. Rĩu nĩ ũgũtwĩra thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ, no mbere nene rĩ, tamba tũcorere mbica ya mũgongo na mahĩndĩ maguo, ũcorere mũthikĩrĩria meciria-inĩ make amenye mũgongo ũmbĩtwo atĩa. Ũmbĩtwo atĩa? Now rĩtwa mũgongo rĩ, na gĩthũngũ tugaga the back, kana ĩrĩa tugaga the spine. Hau auga mamu wanyu aumaga agauma mũgũnda agakoma rĩ, akauga arangwo mũgongo rĩ, arangagwo ũrĩa twĩtaga the spine. E mũgũnda rĩrĩa kũrĩmaga rĩ, nĩguo kũrutithagia wĩra, nĩguo agũkũnjaga agĩkũnjũraga, koguo nĩkĩo aiguaga ruo. Aiguaga ruo nĩkĩ? Spine ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita matatũ. Nĩ harĩ spine ĩno tugaga ya ngingo-inĩ, tũmĩtaga the cervical spine. Nĩ harĩ ĩno ya gĩthũri-inĩ, tũmĩtaga the thoracic spine. Na nĩ harĩ ũyũ rĩu tũinamaga naguo na noguo tũikaraga thĩ naguo, nĩguo twĩtaga the lumbar sacral spine. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mũgũnda watuĩka wa kũrĩma, ĩ wũinamĩte, kana nĩ nguo ũrahũra, kana nĩ kũinama wũinamĩte rĩ, kaingĩ tũhũthagĩra mũgongo ũyũ tuauga rĩu wa lumbar sacral. Lumbar sacral. Na nĩguo ũturaga makĩria, na nĩguo rĩu mamu wanyu augaga nginyanga, tondũ rĩrĩa inamire kũrĩa mũno rĩ, nyama iria nĩ igucanirie. Koguo he mahĩndĩ marĩa mathondekete mũgongo. Ihĩndĩ nĩ the bone. Gatagatĩ wa mahĩndĩ mau nĩ tũkoragwo na iria twĩtaga the discs, iria itũmaga mũnyiginyigi ũcio ũkorwo wĩ flexible, nĩkĩo ahotaga kũinama. Na nĩ hakoragwo na iria ciĩtagwo ligaments, kana ndigi iria inyitithanagia mahĩndĩ mau, to mahĩndĩ mau makoragwo me several. Na nĩ tũkoragwo na iria ciĩtagwo the muscles, na nĩ harĩ nerves. Koguo tuona indo ithano iria ikoragwo thĩinĩ wa mũgongo. Na rĩrĩa mũrwaru oka thibitarĩ rĩ, akiugaga mũgongo nĩ ũratura rĩ, ndagĩtarĩ akoragwo akĩenda kũmenya nĩ ihĩndĩ rĩna thĩna, nĩ disk ĩrĩa ĩna thĩna, One. nĩ nyama iria twĩtaga muscles ciĩna thĩna, kana nĩ ndigi iria ciĩtagwo ligaments, kana nĩ iria twĩtaga the nerves. Koguo nĩkĩo rĩu twambaga kũhũra mbica. Now mũgongo ũgĩgoka kũrwara, mũrwaru atuĩke wa gũthiĩ thibitarĩ, angĩ mahone, angĩ mage kũhona, angĩ matuĩke no gũturwo maraturwo, ũkaga atĩa? Njugaga tiga nĩ rĩrĩa mũndũ agĩa kĩndũ twĩtaga accident, kana ĩrĩa twĩtaga trauma, mũgongo ũthiaga ũrwarĩte kahora kahora kahora. Aha. Na nĩkĩo wonaga tondũ ti ruo rũingĩ rĩ, mũrwaru ndeciragia, kana mũthikĩrĩria witũ ndeciragia gũthiĩ thibitarĩ, tondũ nĩ karuo ekũmanage na tũpainkiller, kana ikara thĩ akoma ahurũka rĩ, ruo rũrĩa rũkanyihanyiha. No agathiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa ruo rũrĩa rũkaneneha. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ndauga haha ha accident nĩ wathiĩ, maybe mahĩndĩ nĩ maunĩka, koguo gũkorwo na very severe pain, kana wagũthwo ligament ĩgatuĩka, kana disc ĩkaumĩra, tũkagĩa severe pain. No angĩkorwo nĩ karuo kanini rĩ, tũtithiaga thibitarĩ. Gũthiaga atĩa rĩu nginya ruo rũu rũkaya gũkaneneha? Kana mũndũ ũratũthikĩrĩria rĩ, rĩu ta rĩu ndarĩ na ruo, I mean, ena ruo tu no gũtuma ũrĩrĩ. Wa mbere kĩrĩa gĩtuĩkaga affected nĩ iria twĩtaga the muscles. Rĩngĩ kwĩna nyama ciĩ mũgongo. Depending na ũrĩa ũikaraga thĩ rĩ, depending na ũrĩa ũrutithagia mũgongo waku rĩ, nyama cia mũgongo nĩ igucanagia. Nyama cia mũgongo tũciĩtaga the back muscles, ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo i flexible, nĩkĩo tũhotaga kũinama, kũinamũka, ũgakoma mwena wa right kana wa left. Rĩu nĩ gũkinyaga handũ cikanyitana. Condition ĩyo tũmĩtaga muscle spasms. Muscle spasm ndũgokĩra o rĩmwe ũigue wanyitana o rĩmwe, so ithiaga kahora kahora. Koguo nĩ tũgũturwo nĩ mũgongo nĩ tondũ nyama nĩ inyitanĩte. Twagũtũma ũhũrwo mbica rĩ, yonanagia nyama inyitanĩte. Koguo mũhũri wa mbica harĩa akwandĩka kĩndũ gĩtagwo muscle spasms. Spasm. Itikoragwo na ruo mũno, no cianyitana iria cia thĩiniĩ, tondũ muscles ikoragwo i mĩthemba ĩrĩ, he iria i igũrũ na he iria inyitanĩte na mahĩndĩ ma the spine. So gwa spasm nĩ kũnyitana inyitanaga. Nĩ kũnyitana inyitanaga nyama iria. Now kũnyitana nĩ ta atĩa? Nyama icio, okay, ta to take an example ya bladder. Bladder no ũmĩgucie gucũka, Oh, mũgucũki. ĩĩ, Ĩtagwo elasticity, mũgucũki. ĩĩ, mũgucũki. So nĩ ũgucũkaga, noguo na nyama cia mũgongo ingĩgucũka, so ciagĩa na spasms nĩ ta kũmagara ciomagara. Ta cianyitwo nĩ gĩkiha. So itikũhota kũgucũka. Rĩu cianyitana ũguo ikagĩa na ruo. Condition ĩyo medically tũmĩtaga muscle spasm. Spasm ĩno. Twitching ũtanathiĩ hau ha No, no, spasm. no. Twitching, Twitching oh, nĩ ta nyama iguo kũinaina. Nyama cinainagio nĩ kĩ? Nyama cienyewe cikainaina. Twitching is also a medical condition na ndĩkĩrĩ ruo tondũ no nyama no kũinaina Ĩĩ, hota kuona ciinainaga. Ritho rĩinainĩte kana Ĩinainĩte. There are so many causes cia twitching. So one can be muscle spasms, o ĩno tũraria ũhoro wayo. One related. Muscles gũkorwo itarĩ na maĩ, muscles kwaga minerals ta magnesium, all those no ikorwo ikĩrehe kaũndũ kau weta twitching. But now let's go back to our topic. Haha Ũhoro tũkwaragia ũhoro wa wa spasm. Spasms. Tuga posture yaku, kũinamĩrĩra mũno, kũlift indo heavy, no itũme nyama icio inyitane o rĩmwe. Koguo nĩ wonaga mũndũ oka thibitarĩ akauga, "Ndĩrainamĩrire ndoya kĩndũ kĩritũ rĩ, o rĩmwe mũgongo ũranjia gũtura." Twahũra mbica, mahĩndĩ nĩ mega, diski nĩ njega, thĩna ũronekana kwĩ the muscles. Ndagĩtarĩ akandĩka muscle spasms. Spasm. So nĩ ũguo rĩu wainama. Okay, now tũthiĩ he kaũndũ kangĩ karehaga gũtura kwa mũgongo. Tungire mũgongo ũyũ nĩ ũkoragwo na indo twĩtaga the discs. Discs, yeah. Na disk ici rĩ, nĩ iria tugire itũmaga mũgongo ũyũ ũkorwo wĩ flexible, itũmaga kahĩndĩ ka igũrũ na ga kĩanda citikanyitane. The same disc ĩkoragwo ĩkĩact ta kĩndũ twĩtaga a shock absorber, nĩ ĩgiragĩrĩria ũngĩrũga rĩ, mũnyiginyigi ũcio ndũkunĩka, ona ũngĩinama atĩa kana atĩa, mũnyiginyigi ũcio ndũkunĩka, nĩ tondũ twĩna kĩndũ gĩtagwo the disc. The disc. Andũ aingĩ mena mathĩna mũno mũno, Jeff, ma mathĩna ma disc. In fact, rĩrĩa wauga nĩ ndĩroka rĩ, nda receive call igĩrĩ, thimũ igĩrĩ cianja, "Ndagĩtarĩ, aria ũhoro wa disc icio." Koguo nĩ ngwenda gũtĩrĩria mũno ũrĩa disc ĩkoragwo ĩũmbĩtwo anatomically, wĩra wayo, na ũrĩa ĩtuĩkaga ya kũrehe mathĩna ma mũgongo. Disc tugaga nĩ ta ka sponge. Koguo nĩ kĩndũ ũngĩhihinya. Gakorwo gatagatĩ wa mahĩndĩ kana? Gakoragwo gatagatĩ wa mahĩndĩ maya twĩtaga the vertebrae. So nĩ ta mbuci iria ciĩkagĩrwo Nĩ ta magũrũ-inĩ ma mbuci ngari. Iria ciĩkĩragwo magũrũ-inĩ ma ngari nĩgetha ngari ĩno ndĩgathiĩ Cuma ĩkĩgambaga. itikarĩane. Cuma itikarĩane na ndĩgathiĩ ĩkĩgambaga koko. Gakorwo na play. Na ndĩga play. So nĩ ta mbuci, tũgũciĩta mbuci cia mũnyiginyigi. Mbuci ici rĩ, itikoragwo i nyũmũ, nĩ kĩndũ sponge, koguo nĩ kĩndũ kĩngĩrutwo ũhihinye. Na na kĩna wĩigũ, kĩna lubricant. Kĩna maĩ thĩiniĩ. Disk ĩno nĩ ĩkoragwo na maĩ thĩiniĩ, na maĩ maya nĩmo rĩu maactaga ta the shock absorber, na nĩkĩo tũrauga it's a gel like kana ti nyũmũ, okay, nĩgetha create kĩndũ tũreta flexibility ya mũnyiginyigi ũrĩkũ? Mũnyiginyigi ũcio. Ũyũ. Now o ũrĩa tũrathiĩ tuongereire mĩaka rĩ, ĩyo ĩtagwo aging, gũkũra. Last year warĩ 40 years, tũgĩthiĩ 2027 kana 2026 watuĩka 27 28 years, ĩyo nĩyo tũreta aging. Each and every body part mwĩrĩ waku naguo noguo ũthiaga ũkũrĩte. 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 Disk ici nĩcio cikũraga mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, process twĩtaga degeneration. Nĩ twanyitanĩra? Ĩĩ. So disk angĩkorwo ĩrarĩ tuge size ta ya icungwa rĩ, ĩgĩthiĩ mĩaka 2, mĩaka 3, gĩkinya 50 60 rĩ, nĩ nyihaga, koguo ĩgatuĩka like the size ya icungwa nuthu. Ũguo nĩ ta kuga atĩa, nĩgetha mwĩthikĩrĩria witũ anyite? Toya mattress mwana akĩingĩra form 1. Oh, aha. Okay. Ĩĩ. Agĩkinya form 4 rĩ, Oma. kamattress kau gakorwo kahana karũrĩmĩ. Karũrĩmĩ. Nĩ gakomeirwo gagathira. Ũguo nĩguo ndĩra manyite. So disk citũ nacio, ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ, Nĩ nĩ inyiha. ĩthiaga ĩnyihĩte, ĩnyihĩte, ĩnyihĩte. Tarũgama hau njũrie kĩũria hau ha kũnyiha. Ehe. Cianyiha rĩ, ndũgũkuhĩha? Ah, Rĩu nĩ ngũkwĩra what will happen. Nĩkĩo wonaga andũ makinya mĩaka ĩrĩa ya 70 rĩ, nĩ akungire. Ũkona mũndũ nĩ ahiũka. Nĩ ahiũka. Tarĩ nguo yaikio maĩ-inĩ mahiũ. Ona arũme ona nĩo matuĩkaga affected mũno. You know what happened? Rĩu ũkona mũbuto arekĩraga rĩ, rĩu mũbuto ũcio Wambia kũhata thĩ. Nĩwanjia kũhata thĩ tondũ nĩ akuhĩha inji cigana ũna. Mũndũ amenyaga. Mũndũ ndamenyaga ũndũ ũyũ, na mũndũ ndamenyaga ũkũrũ ũgĩũka nĩ kwĩrwo wĩragwo mũndũ eheaga o hinya, niĩ ndirakũra. Ũguo nĩ gũkuhĩha na ndwĩyunĩte handũ. Ndwĩyunĩte No nĩwambia handũ, gũkuhĩha. No nĩwanjia gũkuhĩha. Tondũ nyamũ iria nĩ Gĩtũmi- ciathira, rĩu wambie gwĩkindĩra disk gwĩkindĩra. iria rĩ nĩ cianjia rĩu gwĩkindĩra. Okay, na rĩu haha nĩho ngwĩelaborate, ngwĩre mbica cia MRI rĩ, nĩkĩ twendete mũno gũcihũra hĩndĩ ĩrĩa woka wĩna thĩna wa mũgongo. Tũcoke kũrĩ disk ĩrĩa, disk ĩno yakũra rĩ, alright, nĩ yanyiha in size, koguo rĩu mahĩndĩ marĩa magakuhanĩrĩria. Manjia gũkuhanĩrĩria rĩ, na mahĩndĩ marĩa nĩ makoragwo na joint rĩ, nĩ ikwanjia kũrĩana, koguo tũkaenda kũgĩa na kĩndũ twĩtaga osteoarthritis ya iria twĩtaga facet joints, tũhĩndĩ tũrĩa tũnyititha I mean joint iria inyitithanĩtie mahĩndĩ ma the spine. So twanjĩrĩria ha one, muscles. Muscles, yeah. Kũgĩa na Muscles spasm. ciamba cianyitana, condition tweta muscle Spasm. spasms. Muscles cianyitana rĩ, nĩ cianjia kũgucia mũnyiginyigi witũ, koguo nacio disc ikanjia kũkũrĩa, kũnyiha in size. Degeneration. Tũkagĩa na kĩndũ tũreta degeneration, na degeneration ĩno ĩroka ngugire disc ĩno nĩ ĩkoragwo na maĩ thĩiniĩ, a gel like substance. Koguo rĩu yanjagia gũita maĩ marĩa, kũniara maĩ marĩa. Nĩkĩ ĩrathiĩ ĩnyihe ĩnyihĩte? Yanyiha, twagĩa na kaũndũ kangĩ ka mahĩndĩ gũcokanĩrĩra. Gũcokanĩrĩra. Macokanĩrĩra ithe matiage kũhutania. Mambi kũhutania. Manjia kũrĩana, twagĩa na kĩndũ tũreta osteoarthritis. Osteoarthritis. Na hau noho ona flexibility ĩkũnyiha. Rĩu hau Tondũ nĩho wonaga mũndũ mũndũ ũyũ rĩ, ũngĩmwĩra iname rĩ, ndangĩhota kũinama, aramba nĩ ta gwĩthũthũma tondũ mũgongo ũrĩa rĩu nĩ wanyita, nĩ wanyitana. Ahana ta ahandĩtwo ta rimbo ng'ong'o. Ahana wamĩta ta rimbo. Ehe, nĩma nĩma ageria kũinama ndangĩinama straight, no ahanire ta gwĩthũthũma nĩgetha akinye thĩ tondũ mũgongo ũrĩa rĩu nĩ watuĩkire stiff. Okay, mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ainame kana oe kĩndũ rĩ, nĩ egũikara Nĩ nginya kuoyanga ndagĩka ihinda. 5. Ti ta mũndũ mũyang akũinama no yange. So rĩu twagĩa na mathĩna matatũ. Mathĩna matatũ. Mathĩna matatũ. Tũcokere rĩngĩ. Nĩgetha Tuoka harĩ ha muscle spasm. Twanjie na muscles. Twauga muscles irathũka nĩ posture itũ, Posture. ũrĩa tũikaraga, o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte, muscles iria nĩ igũthiĩ ithirĩte maĩ, tũkagĩa na muscle spasms. The next thing ĩgũtuĩka affected nĩ ĩrĩa tũreta the disc. Disc ĩgagĩa na kĩndũ tũreta degeneration, Degeneration. ĩkanyiha, ĩgaita maĩ marĩa. Yaita mahĩndĩ namo magakuhanĩrĩria, ũguo mũndũ ũyũ ũrarĩ mũraihu rĩ, rĩu nake agakuhĩha ona hanini. Akundera. Nĩ akundera. Mũndũ ũrainamaga wega rĩ, akaremwo nĩ kũinama wega. One. Aya, ya gatatũ twathiĩ kũrĩ Osteoarthritis. Osteoarthritis. Koguo tũhĩndĩ nĩ twakuhanĩrĩria, agĩa na arthritis ya mũnyiginyigi. The moment twagĩa na kĩndũ tũreta osteoarthritis rĩ, twahũra mbica rĩ, nĩ tũkuona kĩndũ twĩtaga osteophytes, tũhĩndĩ ningĩ tũmerereire thĩinĩ wa mũnyiginyigi. Mahĩndĩ hĩndĩ mothe manjia kũrĩana rĩ, nĩ megeragia kwĩhonia. Ũcio nĩ mũmbĩre wa Ngai. Mageria kwĩhonia rĩ, mekaga atĩa? Magucagia a lot of calcium, mekereherera. Excess calcium deposition thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩ, tũgĩaga tũnyamũ twĩtagwo osteophytes. Koguo twahũra mbica rĩ, ũkona mũnyiginyigi ũcio wĩna tũtheci tũtwĩtaga needle like structures. So tũtheci So nĩ twagĩa calcium deposits. Nĩ ũndũ wa calcium deposit, mũnyiginyigi ũkĩgeria kwĩhonia. So hau noho twathoma tingĩ twauga excess calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ, thĩinĩ wa mahĩndĩ itũ, no thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ nĩ tũkwĩrehera indo tũreta osteophytes. Mũndũ wĩna osteophytes aiguaga atĩa? Wathiĩ gũ turn right, ũkaigua kanyamũ ga gũtheca ka, okorwo nĩ kamerereire kũrĩa ndira-inĩ rĩ, akaigua agĩthecwo kũrĩa ndira-inĩ. So ũcio nĩcio ndariri cia osteophytes. Osteophyte. Okay, rĩrĩ, mathĩna macio mothe ndaigua ma Ma disk, tondũ nĩyo ya kĩrĩo ya thĩinĩ ũguo nginya mũndũ akuhĩ harĩ ngũrani ya herniated disc na bulging disc nĩ ĩrĩkũ? Okay, rĩu nĩ tũthiĩ kũrĩ mathĩna ma discs, okay? Tondũ nĩkĩo tũhũraga mbica cia MRI, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtwĩra degree of damage. Mũndũ ũyũ woka nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mũgongo rĩ, tũkũmũthondeka atĩa? Tondũ he we ũgũka tũkamwĩra, "We tũtingĩgũthondeka ũngĩ, tũgũthiĩ tũgũtware gwa surgery." He ũngĩ nake tũgũka tũmwĩre, "We tũgwĩka mazoezi kũrĩa gwa physiotherapy, we nĩ ndawa tũgũkũhe, we nĩ bed rest tũgũkũhe," depending na tuona mbica cia MRI. So what happens to the disc? Disc yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ gatagatĩ wa mahĩndĩ marĩa twĩtire the vertebrae, sandwiched, ĩkoragwo ĩ gatagatĩ. Twanjia mahĩndĩ maya gũcokanĩrĩra rĩ, diski nĩ yumaga harĩa ĩrĩ, ĩkanjia gũthũnũka na nja, na nĩkuo gũkũ wanjĩra herniating disc, bulging disc, okay? So yanjia kuma nja rĩ, ĩthiaga ĩgakora iria twĩtaga the nerves. Kuma nja kwa position yayo harĩa thĩinĩ wa mũnyiginyigi rĩ, nĩguo tugaga herniation kana bulging. What is the difference between kũbulge na kũherniate? Bulge cierĩ igũkorwo ciumĩte nja. In fact, ciumaga igathiĩ towards kũrĩa the nerve ithiĩrĩire, ĩrĩa twĩtaga spinal canal, mũberethi ũrĩa ũthiagĩra iria twĩtaga the nerves, okay? Disc ĩrĩa tugire nĩ ya round nĩ ĩthiaga ĩgapasuka, ĩkaita maĩ marĩa manja ma disc ĩrĩa. Yaita maĩ mau, ĩyo rĩu nĩ herniating disc, nĩ yauma nja na yaita content ciayo. Koguo ĩgũthiĩ rĩu ĩhihinye ĩrĩa twĩtaga the nerves, kana iria twĩtaga nerve roots. Na no yume yothe hau disc, no yume hau ĩtige mahĩndĩ hatarĩ kĩndũ hau no gatagatĩ? Yume yothe. Okay, like now rĩrĩa mũndũ agĩa na kana na accident rĩ, Oh. nĩ ũthiaga ũkagĩa severe trauma, hakagĩa na pressure, yothe ĩkauma. Na rĩu ĩkoragwo ĩ surgical emergency. Ĩĩ. But ĩno ya gũthiĩ ũkũrĩte rĩ, nĩ kahora kahora kahora. Yes. So but now risk factor nĩ kĩ? Ĩgũthiĩ yanjie kũhutia the spinal canal, kũrĩa nerve roots ithiĩrĩire. Rĩu mũndũ ũcio anjagia kũgĩa mathĩna maya ngwaria. So rĩu kĩũria kĩu tũngĩgĩka atĩrĩrĩ, ũngĩenda atĩa kũmenya kana wĩna thĩna Wĩna wa thĩna disc? Wa disc. One, pain thĩinĩ wa mũgongo. Two, kũganda kwa magũrũ. Alright? Tugaga magũrũ maku rĩ, marĩa twĩtaga the lower limbs rĩ, makoragwo na iria ciĩtagwo nerve roots, ta ĩmwe nĩ ĩrĩa twĩtaga the sciatic nerve, ĩrĩa ĩthiĩte thĩinĩ wa magũrũ maku, na nĩkĩo ũngĩkunywo nĩ ũiguaga ruo, tondũ information ĩyo ya ruo nĩ ya transmitwo yathiĩ nginya the spine. So bulging disc ĩngĩthiĩ ĩkinyĩrĩre the nerve, nĩ twanjagia kũganda magũrũ, okay? Twĩtaga numbness. Koguo mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩ araturwo nĩ mũgongo na nĩ araganda magũrũ, nĩ ekwenda athiĩ arorerwo mũgongo wake ndakarĩkorwo ena mathĩna mau twaria namo ma disc. Kaũndũ kangĩ maiguaga disc rĩrĩa yakomera nerve nĩ kĩndũ twĩtaga burning sensation, nĩkuo kũhĩa kwa magũrũ. Ũkaigua mũndũ ũcio magũrũ no gwakana marakana. Nerve ingĩgĩa thĩna, icomplainaga na maũndũ matatũ. One nĩ kũganda, o toguo ndauga akaigua kũganda. Tũngĩkua atĩa na Gĩkũyũ? Ũndũ ũrakunywo ndũreigua, kana ũraigua magũrũ mau maritũhĩte. No kũganda. No. Tuga no Kũganda. Kũganda. Number two, akaigua kũhĩa kwa magũrũ, nĩ ĩrĩa twĩtaga burning sensation. He ũngĩ nake akũigua nĩ ta ibũng'a iramũgĩa, kĩbũng'a. Angĩ nao maiguaga pricking pains, araigua nĩ kanyamũ kamũtheca kana kanyamũ karamũtamba, na ageria gũgetha rĩ, ndarakona. Icio ciothe ikoragwo irĩ ndariri cia gũkuonia mũgongo wĩna thĩna, mũno mũno iria twĩtaga the disc. Na nĩ njĩraga mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩna thĩna wa disc na mũgongo ndũratura, no nĩ ũraheo ndariri ici ndĩraheana cia kũganda, cia kũhĩa magũrũ, ũraigua no gwakana marakana, ũngĩ nĩ kũigua ta agĩthiĩ na magũrũ nĩ ta ararũgarũga, ndarakinya thĩ. Icio ciothe ikoragwo irĩ ndariri cia disc nĩ ira irritate iria tũreta the nerve roots thĩinĩ wa mũgongo witũ. Ndagĩtarĩ, mahĩndĩ ma mũgongo, andũ me mahĩndĩ mahanaine ma mũgongo kana nĩ kũrĩ andũ mahĩndĩ ma plastic? Ndori ũguo nĩ rĩrĩ, wona acrobat atĩ mũndũ arakũnja mũgongo akaingĩra. Kamũtũngi-inĩ ũkarigwo mahĩndĩ mau makũnjĩka atĩa? Okay, one, mwĩrĩ itũ yothe ĩkoragwo na equal number of bones. Mahĩndĩ ma mwĩrĩ makoragwo approximately 302 kana 216, hau that about there. Twĩ mahĩndĩ maingĩ ũguo? Mahĩndĩ maingĩ maingĩ ũguo. Now, for a person to be an acrobat, ũguo rĩ, ndũngĩtuĩka an acrobat, wanjagia gũtrain mwĩrĩ waku kuma ũrĩ o mũnini. Niĩ ndingĩingĩra gatũngi-inĩ kau. Ndũngĩingĩra ona ũngĩakũrire thaa ici, so nĩ gũtrain Ũguo tũtrainaga ingĩingĩra mĩĩrĩ hau itũ. Either hurũke kana ngathĩnjwo Kana ng'ombe. unũke kana unĩke. Ehe. So acio, okay, mahĩndĩ mothe makoragwo mahanaine. So nĩ Okay? practice, Nĩ nĩ kũma practice. Yes, na Nĩ kũma practice flexibility ithia. ya mahĩndĩ rĩ, yumanaga kuma kwĩ nyama ciaku. How flexible is your body muscles na ligaments? Kwĩ mũndũ ũkoragwo na mĩtari mĩũmũ, ona angĩgeria kũhũra mũbira ndũkĩraga. So we nĩwe ũtrainaga mwĩrĩ waku. So nĩkĩo tugaga exercise is part of treatment ya mathĩna ma mahĩndĩ. No rĩrĩ, ndagĩtarĩ, kũrĩ twana wonaga gagĩciarwo ona gata practice ĩte rĩ, kena flexibility ya ĩtarĩ ya kawaida. Ĩtarĩ ya kawaida. Ĩĩ, atĩ ũrona kana tau twana tũgĩciarwo, ona karoya kĩara gĩ kĩnene, gakonga kagekĩra kanua. Gagekĩra. Ũkona nĩ koya kũgũrũ kũu nĩ gakũiga haha ngingo-inĩ na gatitrainĩte. Gatrainĩte. Nĩ flexibility ĩyo yumaga kũ? Okay, ĩyo rĩu mũndũ e mwana rĩ, you are growing. Okay, no mũndũ mũkũrũ ndangĩhota kuoya ũguo. So mwana nĩkĩo anjagia gũtrainwo arĩ o mũnini, tondũ mahĩndĩ marĩa ni machanga tota Kana onake we nĩ amenyaga ena flexibility, akambi gwĩtrainia mwana kana akanjia gwĩtrain. The point is, o ũrĩa tũrĩ anini rĩ, noguo mĩĩrĩ itũ ĩrĩ mĩchanga. Ta rĩu ũngĩoya kamũtĩ, kamũthanju gaceke ka mũtĩ young, ndũkũhota gũka no mũtĩ nĩ mũkũrũ rĩ, nĩ gũkunĩka. Nĩ kunĩka. So that Ũkunĩka. is the same thing. So ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte, mahĩndĩ maitũ noguo matuĩkaga more strong na magathiĩ makũrĩte mathirĩte. Oh. Yes. Acokerie mũndũ wĩ haha kĩũria gĩake, arauga atĩrĩrĩ, "Hi Jeff na daktari, nilipata mtoto 2023 November through CS na nimekuwa nikiumwa na mgongo hadi nashindwa kuamka asubuhi juu ya uchungu. Shida inaweza kuwa nini?" Ũnyitĩre thĩna gĩkĩ ngũkũria haha, he cindano atumia mathecagwo na haha ng'ong'o, cindano ĩyo na anga nĩ ĩrehagĩra atumia thĩna. Karĩ nĩ hau mathecagwo, nĩ nerves cithecagwo kana nĩ kĩ? Tondũ atumia aingĩ arĩa mathecagwo na hau makĩgandio rĩ, matũraga mauga onokorwo ti CS gwĩkagwo, atũrauga ai mũgongo ũcio nĩ wathogirwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩkĩ gũthiaga? Okay, tũnyitanie kĩũria kĩu. Ũyũ nĩ mũtumia ũratũthikĩrĩria, ũraturwo nĩ mũgongo. Naheirwo mwana Naheirwo 2023. mwana 2023. Naheirwo na CS, no nĩ araturwo nĩ mũgongo. Jeff, ndĩrenda kũhingũra kĩũria kĩu in a very big way. Nĩkĩ gĩtũmaga, first of all, andũ magaturwo nĩ mũgongo ũtukũ ta rĩu thaa ici tũrathiĩ toro? Because twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũrĩrĩ ũkome ũtaraigua ruo, no twĩna andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria, maru nĩ maratura, mĩgongo nĩ ĩratura, ciande kwanja nĩ hĩndĩ ciatĩtie mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku wĩ kĩndũ tugaga at balance, ta rĩu nona nĩ tũraria twĩ active, no waingĩra ũrĩrĩ rĩ, nyama ciaku ciothe nĩ cia relax, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo fluid shift. Mwĩrĩ waku ũkoragwo wĩihũrĩte maĩ, nyama ciaku. Kwĩ maĩ marĩa makoragwo in the cells na nĩ kũrĩ maĩ marĩa makoragwo in the tissues. Rĩu maĩ makauma kuma kũrĩa marĩ magathiĩ kũrĩa matagĩrĩire. A very good example, mũgongo waku nĩ ũkoragwo na a lot of spaces, koguo tũgĩaga na maĩ nĩ marauma thĩinĩ wa nyama makaingĩra thĩinĩ wa discs iria twaririe ũhoro wacio. Remember tugire disc ikoragwo i spongy. Spongy, Koguo yeah. nĩ ta sponge ĩragucia maĩ. Disc ciagucia maĩ ũtukũ rĩ, nĩ kũimba cimbaga. Ciaimba rĩ, ikahihinya mũgongo, ikahihinya nerve cia mũgongo, koguo rĩu mũndũ ũyũ agakorwo na gũturwo kwa mũgongo mũno mũno ũtukũ ũgĩthiĩ harĩa gũkĩa. Now tũcoke kwĩ mũtumia ũyũ wagĩire mwana na CS, nĩ araturwo nĩ mũgongo. Tugaga kũgĩa mwana rĩ, nĩ mũtumia ũrakuĩte nda for 9 months, koguo nĩ aragenire na kĩndũ gĩtagwo abdominal muscle distension. Nda yake ithe to ĩragĩthiĩ nenehete nĩ ũndũ wa pregnancy, koguo tũkagĩa na Muscles cia nda ikagucia muscles cia mũgongo. Hau twanyitanĩra, tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga muscle tension. Cia mũgongo nĩ ciagucio makĩria. Ciagucio makĩria rĩ, nacio ikagucia mũnyiginyigi, the vertebrae na nerves na ligaments, koguo akagĩa na ruo. Nĩkĩo kwĩragwo mũtumia wothe agĩa mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkithio exercises, but now rĩu nĩwona agĩa na kĩronda kĩa CS, koguo ndakahota gwĩka exercise, koguo atigagwo na tension cia mũgongo wa the spine, akaigua ruo. Haya, kĩũria gĩaku kĩũria ũhoro wa gũthecwo cindano ĩrĩa, cindano ĩrĩa tũmĩtaga ya epidural. Koguo he harĩa ĩthiaga ĩkaingĩra, nĩ hairĩtĩtaga nerve iria, tondũ gũthecwo cindano ĩyo nĩ kũraga nerve nĩgetha ndakaigue ruo na kĩanda. Ndangĩthecwo nyama ya thirikari? Aca, ĩhendagwo direct into the spinal cord, koguo ĩkoraga Tondũ nerve ruo rũthiaga the icio. central nervous system, rĩu Ruo rũu rũkoragĩrwo hau. rũthiaga thĩinĩ wa the central nervous system, and that is the brain, the spinal cord and the brain. No rĩrĩ, nĩ kwarekwo CS, nĩ kũ kũratinio nĩ the abdominal muscles kuma L4 L5 gũcoka na thĩ, nĩyo yũragagwo. Rĩu nĩ layman language explanation, nĩ ta kũragwo yũragagwo, koguo ndegũkorwo na any sensation of pain. Aya, Gordon wa mũira ũrĩtie gĩake rĩ, o hau ha CS, atumia aingĩ a CS nĩ makoragwo na thĩna wa mũgongo ũringithanĩtie na atumia arĩa magĩaga na normal delivery. Na mũtumia wa normal delivery rĩ, ona no ũngĩciria hihi nĩ ekũgĩa na thĩna tondũ nĩ ara push, mahĩndĩ ma cervix nĩ mekũhingũka, no ũyũ no gũtemwo aratemwo, kana gakoywo ũguo, akeherio. Akeherio. Agatumwo. Ĩgatumwo. Ũguo ndanathiĩ process ya gũpush. Gũthiaga atĩa atĩ Ngai ũyũ ũyũ akiuga ũyũ wagĩa na atumia njĩra rĩ, hũthũ? Arĩ na gĩtũmi hwa augire no nginya tũgaciara through transvaginal. Kwĩ hormones iria iproducagwo nĩgetha ikorwo ikĩhingũra mahĩndĩ marĩa twĩtaga ma the pelvic. The moment mwana ũcio auma rĩ, hormone ĩyo no kwehera yeheraga, nĩgetha mahĩndĩ macoke back to normal, okay? Koguo mũtumia ũkũgĩa mwana normally na ndanagĩa na any complications, mũtumia ũcio ndagakorwo na ruo. Two things: one, muscles iria rĩ itinatemwo cianda, koguo igwĩcokanĩrĩria naturally. Na remember, nĩ ndauga hena hormone ĩproducagwo nĩgetha ĩhote gũ-contract na kũ-relax muscles cia nda, cia the uterus and the pelvic muscles, nĩgetha mwana ũrĩa aume, immediately auma, hormone ĩrĩa no kwehera yeheraga. Nake wa CS now, it's the opposite. Athiĩ theatre, ambatinio muscles cia nda all the way to the uterus, koguo nĩ atigwo na stitches na nĩ agucio ningĩ agĩtumwo, nona still akongererwo thĩna wa mũgongo. So that's why tuonaga atumia a CS nĩ maturagwo nĩ mũgongo. Number two, mũtumia wagĩa mwana through normal delivery rĩ, mwana arĩkia kuma rĩ, the next minute ona wonaga arathiĩ bara. In fact, I've got my neighbor, and she's a good one, she's mentored me. Agĩaga mwana na agathiĩ agatua macani. Aya. Aya, no mũtumia wa CS no ume gũthĩnjwo na athiĩ agatue macani? Ũcio nĩ ambe aheo Aca. bed rest. Ambaga kũheo bed rest. So nĩ kuonania ũyũ wa kũgĩa mwana through CS, twamba twamwĩkĩra an extra trauma thĩinĩ wa muscles, koguo muscles iria itigacokana 100%. Na by the way, kĩrĩma gĩothe gĩgĩkũra nĩ kĩgucagia. Nĩ kĩgucagia. Nĩ kĩgucia nyama mwena na mwena. Jeff, nĩ ndona wĩ mũthomi mũgĩ. Nĩ ndathomithĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the scar tissue. Nĩ atemwo kĩronda, nĩ kĩahona, na kĩahona na kĩndũ twĩtaga a scar tissue. Scar tissue ĩkoragwo ĩ stiff, koguo noguo gũkorwo na kũu thĩinĩ kũgucanĩtio Kũgucanĩtie. mũno, koguo nĩ kĩa gũkorwo na pain. The other thing, tauga harĩa ha normal delivery rĩ, he hormone ĩrĩa ĩrutagwo, na immediately the baby is born or the fetus is born, hormone ĩrĩa no gũthira ĩthiraga, but in CS nĩ ĩtigaraga, so Ĩtigaraga. gũgatigwo na small contractions, relaxations, so no agũthiĩ agĩtigagwo akĩiguaga ruo. So that's why to advocataga for natural birth method One. rather than gũthiĩ through CS, not unless there are complications. Good. Onokorwo tũtirarĩria ũhoro wa ũciari rĩ, tatara airĩtu aitũ, tondũ thikũ ici andũ aingĩ nĩo marera ndagĩtarĩ ndĩrenda CS. Ndarĩ na thĩna. We ndarĩ na Ĩ, nĩ thĩna. arathiĩ agathimwo na akarorwo sentimita iria itigarĩte kĩ kĩ, no akauga niĩ ndirenda, ndĩrenda ũthĩnje nĩ tondũ ndake mwana nomo rĩ nĩ ngũthũkana. Ta matare, tondũ ndaigua hau hena kĩrĩra kĩriku mũno matoĩ. Okay, harĩ mwe ithuĩ tũrĩ ndagĩtarĩ a mahĩndĩ nĩ tũ encourageaga andũ magĩe na ciana na kĩrĩa twĩtaga the natural birth method, that is we called transvaginal. Ũguo ndauga mwĩrĩ he ũrĩa wombirwo, mahĩndĩ marĩa makahingũka, mwana akauma, magecokia back to normal. Watigwo ũtarĩ na kĩrema kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ, koguo nĩ ũkũhota gwĩka exercises, unlike mũndũ wa CS watigwo na kĩrema na kĩronda, ndekũhota gwĩka exercise. Exercise ici ciĩkagwo after delivery, after kũgĩa mwana rĩ, Jeff, ikoragwo irĩ cia bata mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ihotaga rĩu kũ balance muscles iria cia the abdomen, the uterus, ika balance na iria cia mũgongo, koguo ndagakorwo ena ruo. The other thing, to twarie ũhoro wa generation ĩrĩa twĩ nayo rĩ, nĩ twĩkĩraga iratũ ici cia igũrũ mũno, nĩ interferega na mahĩndĩ marĩa twĩtaga ma the pelvic, okay? Mahĩndĩ mau magĩrĩirwo nĩ kũhingũka ũkĩgĩa mwana. When you put on high heels, mahĩndĩ marĩa nĩ gũ strain mastrainaga, makagĩa na stiffness, koguo ndũkahota kũgĩa mwana. Koguo tũtige gwĩkĩra iratũ ci igũrũ mũno, gũ strain nacio. Okay, no mekagĩre once in a while kana Once in a while. Na ndũgũthiĩ a long Ĩkorwo ĩ distance. Occasional. Occasional, na ndũgatinde nacio. Tugaga cia technical appearance. No angĩkorwo ũreka wĩ mũndũ wa sales and marketing, ũrauma office A to office B wĩ nacio, you are really straining your pelvic muscles, kĩrĩa ka interfere na rĩrĩa ũgakorwo ũkĩgĩa mwana, yes. Na atumia amwe nĩ nyonaga atumia nĩ mohĩgire, mathiaga na iratũ pĩa ici, na ũngĩthiĩ ngari-inĩ ciao kũmũkora ĩna kĩa mũkanye Kĩa mũkanye. Ya ũthiĩ harĩa ekwenda, no akĩrĩkia kuma hau oka acikĩtie na ku makaharũkĩte slipper kana tũtũ flat. So macio nĩ mataro mega, Gordon. Rĩu rĩ, niĩ na ngomba kũria ciũria ndĩrona haha cia mũthikĩrĩria. Niĩ nduragwo nĩ kũgũrũ kwa right, haha thutha, na ruo rũu rumaga thũng'wa-inĩ. Aroria ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ? Kĩngũrora kĩũria kĩngĩ, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kana ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, gwĩka gĩko kĩa wendo kana nĩ gũteithagĩrĩria kweheria ruo rwa mũgongo? Nĩkĩo nĩ mũthikĩrĩria wandĩkĩte haha. Na hena mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ ena mĩaka 26 na araturwo nĩ joints ciothe cia mũgongo, thĩna ũngĩkorwo wĩ ha? Niĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, hakwa niĩ mwene, rĩrĩa ona ũrelaxĩte wĩra-inĩ, ũthiaga gũ stretch ũguo kũgũrũ ũkanyitwo nĩ kĩbũng'a. Nĩ kĩbũng'a. Kiumaga kũ? What happens? Muscle pull. Na ni nĩ muscle pull. Na ningĩ rĩ, ũngĩthiĩ gũthimwo weight rĩ, nĩ ũthiĩ ũgakora harĩ andũ atungu no matirĩ na ũritũ ũcio mũnene, no rĩngĩ rĩu niĩ ta niĩ ũguo itarĩ na nda nene ũguo kĩ, ũgakora wĩna ũritũ mũingĩ, ũkerwo atĩ mahĩndĩ maku nĩ maritũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Haya, Gordon nĩ oria ciũria nyingĩ. Rĩu nĩguo Gen Z mũkoragwo speed ũguo. Now njanjie na kĩũria gĩkĩ kĩa mũndũ wauga atĩrĩrĩ, right leg ĩturaga harĩa thĩ. Ngwenda kũ assume harĩa thĩ nĩ ndira. Ĩĩ, to rumaga kuma thũng'wa-inĩ. The ankle joint ĩrĩa ĩtagwo gathũng'wa. Thĩinĩ wa ndira nĩ part ya kũgũrũ kũrĩa twĩtaga the foot, okay? Kuma o ndira, kũgũrũ gatagatĩ nginya o harĩa ciara-inĩ, kũgũrũ gũkoragwo na joint ithatũ, okay? Na gũkoragwo kũnyitithanĩtio nĩ kanyamũ twĩtaga the fascia. Tũngĩgĩa na inflammation ya the fascia, nĩ tũgũturwo nĩ ndira. That is one kaũndũ getagwo plantar fasciitis. Gũturwo rĩu kwa ndira peke yake nĩ tondũ wa inflammation ya karwambu kau ge thĩinĩ wa kũgũrũ. Ndira nayo ningĩ nĩ ĩturaga tũngĩkorwo twĩna thĩna twĩtaga wa Achilles tendonitis. Mũtari ũyũ ũkoragwo na haha thutha rĩ, nĩ ũrĩa ũkoragwo ũnyitithanĩtie ndira na the ankle joint, wĩtagwo the Achilles tendon. Ũngĩgĩa na kũimba, nĩ tũgũturwo nĩ ndira. Last but not the least, ndira nĩ ĩturaga nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa twĩtire calcaneus spur. Tugaga ndira nĩyo tũkinyaga nayo. Andũ arĩa mekĩraga tũratũ twĩna tũndira na kĩ maybe ti sponge, ti soft rĩ, ndira nĩ ĩgĩaga na gatrauma, tũkagĩa na tũhĩndĩ tũramererera, koguo arĩkinyaga akaigua kamanyamũ karamũtheca. Tũu twĩtaga Calcaneus spur. Mũndũ wothe ũroka thibitarĩ agĩturagwo nĩ ndira, the first thing nĩ kwamba kũhũra mbica ya the foot, kũgũrũ, nĩgetha wone kana nĩ inflammation ya the fascia, nĩ inflammation ya the Achilles, kana nĩ tũnyamũ tũtũ tũreka. Kenjokere hau rĩngĩ, tauga ndira gũtura maũndũ matatũ. One, no akorwo agĩturwo nĩ mũtari ũrĩa wĩtagwo the Achilles tendon ĩngĩimba, na tauga the function ya the Achilles tendon, mũtari ũyũ ũkoragwo na haha thutha wa ndira rĩ, nĩ kũnyitithania the ankle joint na the ndira. Ũngĩimba nĩ ũgũtũturithĩria ndira. Number two, tauga hena karwambũ karetwo the fascia, karĩa kanyitithanĩtie the whole of the foot. Kangĩgĩa na inflammation, kĩndũ twĩtaga plantar fasciitis, nĩ tũgũturwo nĩ ndira. Ya mũico, kũmera tũhĩndĩ tũmeraga thĩinĩ wa ndira. So kau nako tũtaga calcaneus spur, nĩ gaturithagia ndira. Ndauga mũrwaru wothe angĩgoka thibitarĩ akiugaga nĩ araturwo nĩ ndira, the first thing nĩ kũhũra mbica nĩgetha wone mahĩndĩ mau mathondekete thĩ, wone kana ena maũndũ mau mothe. Treatment ya gũturwo kwa ndira ti kũnyua pain killers. There has to be physiotherapy sessions. No nginya mũndũ wa physiotherapy agũthondeke manually na heri gũkĩheo ndawa. Haya, he ũngĩ nake woria ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ wĩ 26 years old, a very young person, itoĩ kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake, araturwo nĩ mahĩndĩ mothe ma mũgongo. So joint that ciothe. means araturwo kuma ngingo-inĩ gũikarĩra. Now I want to talk something twĩtaga rheumatoid arthritis. Tugaga gũturwo kwa marũngo. Kĩrũngo nĩ kĩ, Gordon? Nĩ joint. Nĩ joint na Gĩkũyũ. So handũ herĩ mahĩndĩ merĩ maturĩte, condition iyo tũmĩtaga arthritis, pain on the joint. Condition iyo medically tũmĩtaga arthritis. Arthritis. Nĩ kũrĩ mĩthemba ya arthritis. Nĩ tũrĩ osteoarthritis, ĩrĩa tugire nĩ kũrĩka kwa mahĩndĩ, na osteoarthritis kaingĩ ĩnyitaga mahĩndĩ maya manene ta marĩkũ? Ma maru, kĩgokora, twara-inĩ gũkũ, na kũrĩa twĩtaga ciande-inĩ. So cianjia kũrĩana, condition ĩyo tũkamĩta osteoarthritis. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo rheumatoid arthritis, na rĩu ĩno nĩyo ĩtũheaga kĩndũ twĩtaga generalized joint pain. Araturwo nĩ twara, agaturwo nĩ gũkũ tũgokora, agaturwo nĩ kĩongo, ndaramenya ruo rwa mahĩndĩ rwĩkũ. So rheumatoid arthritis rĩ, mwĩrĩ waku ũkaregana na joint ciaku. So gwĩ kĩndũ ũraruta gĩgathiĩ specifically kwĩ mahĩndĩ, kũrĩ marũngo, akanjia gũturwo. So ũyũ ũrauga araturwo kũndũ guothe rĩ, nĩ wega athiĩ one ndagĩtarĩ, ekwo blood test, ahũrwo mbica nĩgetha tuone nĩ arthritis yenayo. No korwo nĩ nginya ĩrĩa twĩtaga gout arthritis kana septic arthritis. Koguo tũtingĩmwĩra nĩ arthritis wĩnayo. It's good athiĩ arorwo. Naho nĩ tũkwenda a young person ũraturwo nĩ mũgongo rĩ, what are his daily activities? Tokorwo nĩ mũndũ ũtindaga agĩkua mahuti, kana nĩ arĩa twĩtaga akua matindaga makuĩte mĩrigo, the more you strain your mahĩndĩ, the more tũgĩaga ruo thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ. Gondon nĩ auga atĩrĩrĩ, ho haha muscle pull, nĩ athiaga gũtambũrũkia kũgũrũ. Na Gĩkũyũ ciĩtagwo imũng'a, angĩ maciĩtaga ibũng'a. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitagwo nĩ kĩbũng'a akarĩra nginya ithaa igima. Kana gĩkiha. Kana gĩkiha. Kĩbũng'a, kĩmũng'a kana gĩkiha, maũndũ mau matatũ mararia ũndũ ũmwe. He mũndũ ũnyitagwo nĩ kĩbũng'a kĩu akaremwo nginya nĩ gũthiĩ na akarĩra nĩ ũrĩa kĩruo. Kĩbũng'a nĩ kĩ? Our muscles nĩcio ikoragwo ikuĩte nerves. Nerves citũ ikoragwo ikĩrĩire kũrĩa thĩinĩ wa nyama. Wĩra wa nerves thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kĩ? Jeff, ingĩgũkunya rĩ, nĩ ũkũigua ruo. Ũngĩhutia maĩ mahiũ rĩ, nĩ ũkweheria tondũ nĩ wahĩa, nĩ tondũ information ĩyo nĩ yathiĩra waya-inĩ ciretwo the nerves. Nerves, Koguo nĩcio itwaraga information to your brain, igakwĩra nĩ wakunywo, nĩ wahĩa, nĩ hahehu, ũkeheria. Nerves icio ikoragwo ithiĩrĩire thĩinĩ wa nyama citũ. Information thĩinĩ wa nerves ĩngĩhĩtũkĩra, ĩihĩtũke nyingĩ rĩ, icreataga confusion thĩinĩ wa muscle. Muscle ĩyo nayo ĩkanjia kũnyitana. I don't know how I can put it this in Kikuyu, but nyama ĩyo ĩkanjia kũnyitana, ĩkagĩa na excess pain, ĩkanyitana. Causes ici ta icio nĩ kĩ? One, deficiency ya minerals. Nĩ minerals irĩkũ itũthondekagĩra muscles nĩgetha ikorwo i flexible kana i soft? Magnesium, calcium, phosphorus, icio ciothe. Koguo ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa ibũng'a rĩ, the first thing wagĩrĩirwo nĩ gũtestwo nĩ indo ta minerals and vitamins. Nĩũiguaga nĩ kũrĩ vitamin ciĩtagwo vitamin B12. Andũ aingĩ nĩ tũrona me ũkũrũ-inĩ nĩ maragĩa na deficiency ya B12. B12 yanyiha thĩinĩ wa nerves citũ rĩ, icomplainaga ikarehe ibũng'a thĩinĩ wa muscles. That is one. Calcium the same, magnesium the same. So minerals and vitamins ingĩnyiha thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ikũrehe mathĩna ma ibũng'a. Jeff, tũrutaga vitamins kũ? Matunda-inĩ, nyeni-inĩ. Matunda-inĩ, nyeni-inĩ. Nĩ twatuĩkire andũ a kwaga kũrĩa nyeni, nĩ twagire gũtũrĩaga matunda. Andũ Koguo maugaga nĩkĩo tũraga atĩ ti mbũkũ. vitamins. Maugaga mũtirĩ mbũkũ Mbũkũ ndũkũrĩa kana nyeni. Mũtirĩ a kũrĩa rũgũrũ. Now, matunda twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa varieties, no nona mũndũ arĩaga kĩmeroni ũmũthĩ, rũciũ meroni rĩu nĩrĩo areta itunda. Rekei tũrĩe matunda mũno, nĩ maratũhe vitamins iria tũrenda itũthondekere nerves citũ cia mwĩrĩ. Minerals, of course, tũgũcionaga kũrĩ irio-inĩ ici ingĩ. Number two, kĩndũ gĩtagwo dehydration, kwaga maĩ Kwaga thĩinĩ maĩ. wa nyama ciaku. Niĩ hakwa njugaga mahĩndĩ mathondekagwo nĩ maĩ. Jeff, there is a time ndokire ngiuga no ũkorwo wĩna ruo thĩinĩ wa mahĩndĩ, ngwĩre ũingĩre thĩinĩ wa maĩ kũndũ kĩrĩ kũndũ, I mean, medically tũmĩtaga hydrotherapy, ruo rũkanyiha. Koguo maĩ nĩ ndawa ya ruo rwa marũngo, maĩ nĩ ndawa ya muscles cingĩkorwo ciĩna thĩna. Ndagĩtarĩ, Atĩrĩrĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga andũ na kĩũria kĩu na nĩ ngwandĩkĩte haha ngũrie, nĩkĩo andũ mekaga ice bath? Ice bath citeithagia na kĩ Ice bath. gũikara He handũ ice-inĩ kũu ndĩronire thĩiniĩ? mũtumia mũkũrũ mũno agĩikio gaturamu ka ici. Ĩ, one kaihũire ici ũguo thĩiniĩ. Aya, ke tũcoke thutha getha andũ aitũ magĩe na ũgĩ. Haha tũraria ũhoro wa maĩ gũteithia nyama citũ. Maĩ maya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ internally, nĩ wanyua, nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩtagwo metabolism, absorption to our body tissues. No nĩ ndauga atĩrĩrĩ, maĩ na nja-rĩ, nĩ ndawa ruo thĩinĩ wa mahĩndĩ gwĩkĩra. Ta rĩu, let me give a good example ya rĩrĩa andũ marathaka mĩbira kũrĩa Ngeretha. Iharo-inĩ. Ngeretha, gũkũ mũthiaga Ngeretha. kuona mĩbira ĩno, mũthaki angĩgĩa na ruo thĩinĩ wa macorĩ, what is the first aid ambaga gwĩkwo? Either nyonaga ta he kanyamũ mahuhagĩrĩrio kana Kahuhagĩrĩrio Kana kana ice. Ona makaheo makahumbĩrwo na ice cubes. Mũthaki ũyũ nĩ gũthaka gũthakaga, koguo physiologically thĩinĩ wa mwĩrĩ wake rĩ, auma na kĩndũ tũgwĩtaga vasodilation. Thakame nĩ gũteng'era ĩgũteng'eraga tondũ Na hinya. mĩkiha rĩ, nĩ ĩkũhingũkĩte. Mĩkiha ĩngĩhingũka mũno rĩ, na nĩ wagĩa na kĩndũ twĩtaga injury rĩ, nĩ ruo wũiguaga makĩria. Koguo mũndũ ũrĩa ũkaga gwĩka first aid rĩ, okaga na kĩndũ gĩkũhehia kana gĩgũ cause vasoconstriction, thakame nyihanyihe gũcera handũ harĩa. So treatment ĩno ya ice bath nĩ njega harĩ andũ arĩa mena ruo, tondũ nĩ kũnyihia ĩranyihia ruo, so nĩ njega. Okay. No ĩrĩ risk factors, andũ arĩa me pneumonia, bronchitis, koguo no harĩ caution tũheanaga tũkĩhũthĩra such treatments. Mũndũ wĩna kĩrĩa rĩ, wĩna arthritis rĩ, ũngĩmũikia kũu ndekũhurũka, tondũ nyamũ ĩno njigua ningĩ nĩ ĩrehagwo mũno kwagĩa heho nĩguo ĩhagĩrĩria. Aya, he two things. Tugire arthritis nĩ pain thĩinĩ wa mahĩndĩ mahĩndĩ, na marũngo. Pain ĩno ĩrarehwo nĩ kĩ? Nĩ kũrĩka kwa mahĩndĩ marĩa, alright, kana joint iria. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Na rĩu tugaga heho nĩ gũcũngĩrĩria ĩcũngagĩrĩria. Mũndũ wothe wĩ thĩna wa arthritis no nginya akorwo na mahĩndĩ mahũthũ. Na rĩu he kĩũria Gordon akũnjũrĩtie ũhoro wa mahĩndĩ maritũ na mahĩndĩ ma kiro nyingĩ. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa ũyũ twĩtaga mostly osteoarthritis nĩ akoragwo anjĩrĩirie na thĩna twambaga gwĩta wa osteoporosis, kũhũtha kwa mahĩndĩ. Kahana thibũnji. Ĩkahana ta thibũnji. Ihĩndĩ rĩũmũ rĩ, rĩtingiunĩka. No mũndũ wĩna mahĩndĩ mahũthũ rĩ, nĩ maunĩkaga ovyo ovyo, na nĩkĩo tuonaga women at the age of 40 gũthiĩ nginya harĩa mĩaka-inĩ ya 60 rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga hormone twĩtaga estrogen rĩ, mahĩndĩ mao nĩ mahũthaga, makagĩa na condition twĩtaga osteoporosis, maraunĩka kunĩkanga. Mahĩndĩ mothe mahũthũ nĩ magucagia heho, koguo ũngĩthiĩ kũndũ kwĩ heho na wĩna osteoporosis, nĩ ĩgũgũtwara ũgĩe osteoarthritis. Koguo heho nĩ gũcũngĩrĩria ĩcũngagĩrĩria ũkagĩa thĩna wa mahĩndĩ makĩria na ũgaturwo makĩria. Rĩu woria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna arthritis ekĩrwo kũrĩa okire nĩ ũndũ wa ruo na healing process ya mwĩrĩ, tũgĩaga kĩndũ gĩtagwo inflammation. Inflammation physiologically nĩ rĩrĩ, mwĩrĩ waku wa thakame yaku ĩgatwara kĩndũ gĩtagwo healing cells thĩinĩ wa harĩa hararwara. Hetagwo process ĩyo tũmĩtaga ya inflammation. Koguo nĩ hathiĩ thakame nyingĩ, okay? So waikio maĩ-inĩ mahehu rĩ, thakame nĩ gũcoka ĩcokaga na thutha, ruo rũkanyiha. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Ĩhĩ, nĩ But that's how it hau is. Nĩguo rĩu twenda gũikĩria hanini, amba ũheane namba yaku nĩgetha andũ magĩgũtũmĩre ciũria hau iria ũkũmacokeria. Na ndĩna ciũria haha ndũmĩirwo, ndĩna kĩũria gĩa Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa na ingĩ ta ithatũ ũguo haha ũũ, nĩgetha na ithuĩ twambe tũheane mbeca na Gordon. Alright, matanakoma, mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria, namba yakwa nĩ 0721 902 613, 0721 902 613. Good. Na Gordon? Ĩĩ, Mũga. Mũtumia ũgwĩtwo, mũrata witũ wĩtagwo wa Kamanũ wa Kĩrere rĩ, nĩnguonete anyandĩkĩire message haha ũguo, ĩ yathi nakũ yagĩa kũ? Reke ndĩmĩrute. Akuragia, oh, ehe, ĩno haha. Je, mchezo wa star 770 mtu akishinda atafanyaje ndio azipate? From wa Kamanu kuma Kirere. Wa Kamanu, wona wahotana werwo congratulation, wahotana mbeca, ũgũthiĩ harĩa ningĩ ũhinye star 770 hash. Kaya 770 hash, warĩkia kũhihinya ũguo, wa Kamanu rĩ, nĩwe tũrera haya o process ĩrĩa ũgũthiĩte ũgĩthaka, nĩ ũgũthiĩ wone ya kũhingũrĩra kĩrĩa menu ya Cheza Aviator, Cheza Sport, Cheza Box. Harĩa thĩ wa Cheza Box nĩ ũkuona balance ya mbeca ciaku ciandĩkĩtwo hau. Tauni yaku ĩrathoma ĩna 427. Haya, hau thĩ wa balance hena deposit na hena withdrawal. Rĩu wenda kũruta, ũgũthiĩ option number 5, o withdraw mbeca icio wahotana, ũrute kuma wallet-inĩ ya Cheza Cheza wĩkĩre Mpesa-inĩ yaku. Wakamano, nĩ wanyita? Wahotana mbeca, ũkũhinya star 770 hash, ũthiĩ harĩa nginya option number 5, nĩyo ũgũkora withdraw. No nĩ kwamba ĩkuonie balance yaku nĩgetha ũmenye iria ũkũruta na nĩ irĩkũ ũgũthiĩ na mbere na gũthaka nacio. Ũguo Wakamano, okorwo ndũthakĩte, ũhinye star 770 hash. We nĩ njũĩ niĩ twĩ nawe no tũthakire box. Ũhinye option 3, Cheza Box. Haya, wahinya Cheza Box, ke ngũthakithie tũtwarane hamwe. Option 3, Cheza Box, ĩno nĩyo hũthũ mũno na ndingĩenda kũranwo nayo, tondũ niĩ ũhoro wa mĩbira tũtihotanaga nayo mũno. Rĩu Wakamano, tondũ ndamenya no mũtumia rĩ, ndekwenda maũndũ maritũ. Ĩĩ, So ndekwenda wahinya option kũritũhĩrio 3, maũndũ. Ũkũreherwo box 1, box 2, box 3, box 4. Ũcagũre o box ĩrĩa ũkwenda, any, no woe box ĩyo ĩrĩa yothe ũkwenda. Haya, angĩkorwo nĩ ũkũrĩte mbeca hau kabere, wa Kamano, ndũgwĩtio pini. Ũguo AI ya Cheza Cheza ĩkũingĩrwo harĩa wallet-inĩ yaku ya Cheza Cheza, ĩrute ciringi 100 ũthake, ĩkwĩre nĩ wahotana kana ndũnahotana, na ĩkwĩre wa miss na mbia cigana, nĩgetha watu gũthaka rita rĩu rĩngĩ ũmenye harĩa mbia irĩ, tondũ namba igĩrĩ iroka cina kĩndũ, igĩrĩ iroka citarĩ. So at any given time hena namba igĩrĩ irakorwo cina kĩndũ, hena namba igĩrĩ irakorwo itarĩ. So Wakamano, hinya star 770 hash, ũgerie mũnyaka waku na mbeca iria ũkũrĩa. Ũkũhinya star 770 hash, Ũthiĩ harĩa ha withdraw, ũcirute, wĩkĩre mpesa-inĩ yaku. Okorwo nĩ kũgũrĩra ciana indo cia gũcoka thukuru, ũgũre na ũtigie icio ingĩ cia gũthiĩ na mbere na gũthaka. Rĩu rĩ, na niĩ reke ndĩmagũthũgie kũrĩa gwa kĩndũ gĩtagwo Cheza Aviator. Rĩu tũrorete kũrĩha bithi kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Ũngĩenda bithi, gũthũka harĩa ha kĩndũ gĩtagwo Cheza Aviator. Cheza Aviator nĩ option 1. Wahũra star 770 hash, ũrahũra star 770 hash, ũkoya option 1 ĩrĩa nĩ Cheza Aviator, ũkaigĩrĩra ciringi 100. Waigĩrĩra ciringi 100, ikahũrwo maita na igĩrĩ. Waigĩrĩra 5, maita na igĩrĩ. Waigĩrĩra ciringi 1000, maita na igĩrĩ, igathiĩ ciambatĩte ũguo. Ningĩ hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo Cheza Sport. Cheza Sport ĩno nĩ andũ arĩa mendete mbĩtĩka cia mĩbira. Waingĩra hau ga Cheza Sport, wahũra star 770 hash, ũkoya option 2, ĩgakũ wahihinya option 2, ĩgakũhingũrĩra option inya. Option ya mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo quick bet. Quick bet ĩragũcagũrĩra mĩbira ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, we ũkahota kũhotana o nginya mĩbira ĩtarĩ ĩrarĩka, we no ũtuĩke mũhotani, abu no ũkorwo ũkĩratha indo ta bao, penalties, corners, indo ta icio, na ũkahota kwamũkĩra mbeca ciaku o rĩo game ĩyo ĩtanathira. Ningĩ hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo single bet. Single bet system ĩragũcagũrĩra bet ĩmwe ĩrĩa yagĩrĩire makĩria, ĩrĩa ĩna odi njega na harĩa ũngĩhota kuona kĩndũ kĩega makĩria. No kũhũra star 770 hash, ũkagĩra ciringi 100 na ũkamũkĩra mbeca ciaku o rĩo. Hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo multibet. Multibet ũraingĩra hau, ũkahũra star 770 hash, ũkahihinya option 2 Cheza Sport, ũgathiĩ option 3 multibet. Multibet naho ũracagũra mbeca iria we mwene ũkwenda kũigĩrĩra, iria ũkũigĩrĩra na kĩrĩa ũkwenda kũhotana. Ũkauga ndĩrenda ndaigĩrĩra ciringi 1000 na ngwenda kũhotana ciringi 10,000 kana ciringi 100,000. Hau nĩwe ũhetwo option ĩyo, no nĩwe ũhetwo wĩyathi ũcio. No maũndũ macio mothe ũracagũrwo nĩ AI na ĩgagwĩkĩra analyze, ĩgakũanalyzera mĩbira ĩyo yothe, we no gweterera ũhotani. Ya mũico nĩ jackpot. Jackpot haya hena nginyagia ciringi mirioni 100, no wĩhotanĩre mbeca makĩria, na no kũigĩrĩra ciringi 100, AI ĩgagũcagũrĩra mĩbira 17 ĩrĩa mega makĩria na ĩrathakwo ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraihu mũno, we ũkamũkĩra mbeca ciaku na mũtũrĩre waku ũgatuĩka wa gũcenjia. Na ningĩ gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ciũthi nĩ gũkwĩra meciria. Thaka na wĩigĩrĩrĩki na Cheza. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number BK 0000856. Good, tũgĩcokereria nĩ ciũria makĩria kũrĩ ndagĩtarĩ. Kayolea wakorea kwaraga nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ abatanie nawe. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Nawe ũtũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika ũkĩũtuge maĩ, thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova, nĩguo ya kĩbarĩ yaku nawe tware. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. We wonetio nĩ mĩnyororo ya thĩna, roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga kũrĩa Nĩagũkirwo ihoru nĩgũkuo ngemi ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkinyĩire Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkinyĩire Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Aya, onawe kĩrĩro gĩaku nĩ gũkinya mũthia angĩkorwo ndũkomaga nĩ ũndũ wa mũgongo gwatia kana gũtura ndagĩtarĩ arĩ gũkũ nĩgetha akũhe kĩhonia kĩu nĩ kĩrĩro gĩaku. Rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Sami Irũngũ na Sami K. Ndagĩtarĩ, ciũria nĩ nyingĩ ikarigithia. Tamba ũcokie ta igĩrĩ ũguo kana kĩmwe kĩmwe kana igĩrĩ iria wĩna cio ĩ. Tondũ iria ngũgũcoka gũgũtũngia thutha ũcio rĩ nĩ mũkũiko wa ciũria. Na Jeff, nĩ ngwenda nyambe ngeithie baba, ndĩrona arĩ o mĩtambo-inĩ nĩ andĩka Aya. gĩake. Mwana Kamunge. Kamunge, e mĩtambo-inĩ? E mĩtambo-inĩ. Ithaa rĩrĩ? Ithaa rĩrĩ. Ah, nĩ akĩendete mwarĩ. Nĩma, ndona nĩma. agĩkorwo ndakomete. Nĩathomithirie, ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Nĩguo nĩguo. Aha. Fine, now he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ mwena wakwa, Jeff, atĩ ndagĩtarĩ, ndĩgũthiĩ kĩoro, ingĩigua gũthiĩ kĩoro kĩnene mũgongo wakwa nĩ ũturaga, na rĩrĩa ndarĩkia gũthiĩ kĩoro kĩnene mũgongo ũcio ũgatiga gũtura. Jeff, Aya. nĩ, yes, nĩ very possible. Nĩ kũrĩ andũ maturagwo nĩ mũgongo rĩrĩa aigua Ena gũthiĩ kĩoro kĩnene. kĩoro kĩnene. Kĩoro Na rĩrĩa- kĩnene no gĩkwande ũndũ ũgũturwo no nĩ mũgongo. gĩkwande nginya gĩgũturithie mũgongo. Gĩtũmi nĩ kĩ, Jeff? Kĩoro kĩnene ithe tikĩrĩa tugaga mai mai momũ, ũyũ ena nginya thĩna auga kĩoro kĩũmũ, so nĩ ĩrĩa twĩtaga constipation. Ũmũthĩ nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, to gũkorwo wĩna thĩna wa mahĩndĩ ma mũnyiginyigi kũngĩgũturithia mũgongo, no ũkorwo wĩna mathĩna mangĩ magũturithie mũgongo, na mathĩna mangĩ nĩ ta mathĩna marĩa tugaga ma the digestive system. Kĩoro kĩnene gĩetereire gũthiĩ rĩ, gĩkoragwo thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga the colon, Colon. nĩgetha kĩingĩre into the rectum. Na nĩ haha ũũ gĩtina-inĩ kĩa mũgongo haha. Exactly, na nĩ hau just next kũrĩ karĩa twĩtaga coccygeus, gating'oe ka mũico ka mũgongo. Hau nĩho rĩu rectum itũ ĩkoragwo yetereire kĩoro kĩũmũ kana kĩoro gĩũke from, I mean, to the rectum. So kĩoro kĩngĩũka gĩ kĩũmũ rĩ, tugaga the rectum ĩkoragwo na nerve supply direct kuma kwĩ mũgongo. Koguo kĩoro gĩkĩ gĩoka gĩ kĩũmũ rĩ, na thĩna ũyũ nĩ ũrĩa twĩtaga wa constipation rĩ, mũndũ ũyũ nĩ egũturwo nĩ mũgongo. Kĩauma gĩgĩkauma akihĩre mũgongo ũgatura, kĩauma rĩu akaigua tahona. Nĩ gũkũringana na kĩrĩa arĩte kana no irio? Aya, kũmĩrwo Tondũ gwa rĩrĩ kĩoro rĩ, ũria kĩũria kĩu. Tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ anini rĩ, nĩ twarĩaga mbembe tũkaga gũkaria wega, rĩu Ikaga yaumaga ĩ gũthĩĩka. ng'ima Yumaga. na nĩ gũkwanda ĩkiuma. Rĩu kwandwo kũu nĩkuo kwĩna ruo. No njugaga kaba kũrĩa mbembe ĩyo, tondũ mbembe ĩyo ĩkũ act like fiber, ũguo nĩ ĩkũnyitithania kĩoro kĩrĩa. Rĩu aru nĩ arĩa marĩaga mĩtu ĩno, ndikũmĩmention marĩtwa. Ĩtagwo So, refined. makaga fiber, so makomĩrwo nĩ kĩoro. Ũguo Koguo mbembe nĩ mathĩna- njega. Mbembe nĩ njega kũmĩrĩa. Tũtigakaragie gĩtheri gĩothe. Ndũkahinyagie mũno. Ndĩkahinyio mũno nĩgetha ĩtũhe fiber. So nĩ tuona mathĩna ma kũmĩrwo nĩ kĩoro no matũturithĩrie mũgongo, iria tũretwo nerves. Mwena wakwa, Jeff, wĩna kĩũria kĩngĩ atĩ nĩ ndutagwo mahira maru-inĩ. We. Thĩna ũkoragwo wĩ kĩ, ndagĩtarĩ? Now he kĩndũ gĩtagwo knee effusion. Remember, nĩ tugire ũhoro, tũraria ũhoro wa mathĩna ma marũngo. Ma marũngo ya. Maru nĩmo manyitagwo nĩ ũrĩa thĩna ũrĩa mũnene wĩtagwo wa osteoarthritis. So maru namo nĩ magĩaga na maĩ, koguo maĩ maya nĩ ta mahira, tũmĩtaga effusion kũu thĩinĩ wa maru, koguo iru To nĩ rĩgakorwo mamata, nĩ rĩgĩtura. mamata. Ah, iru nĩ rĩgũtura, iru nĩ rĩkũimba, na iru rĩu nginya nĩ rĩkũhiũha, warĩhutia ũraigua rĩhiũhĩte. Maru marĩa maĩ mau nĩ kũruta tũrutaga manyua rĩ na syringe. Nĩguo ndauga atĩ nĩ maĩ mamata. Nĩ maĩ mamata, na no tũrore tuone nĩ mahira moru biũ. We. Ũkamatwara rambu ũrore kana nginya mena bacteria, Bacteria. Tondũ nowadays andũ no maragĩa kĩndũ twĩtaga septic arthritis, so infections cigatuturithia mahĩndĩ maitũ. So nĩ ndamũcokeria, ndamwĩra it's true, maru nĩ magĩaga maĩ, na maĩ mau nĩ kũrutwo marutagwo rĩrĩa twĩna thĩna wa osteoarthritis. Ũria ciũria cia mwena Reke waku. njũrie ta ithano ũguo Ta ciumanĩte ithano. thutha. Kanyere wa thoko ya Mũthiru aranjĩra atĩrĩ, ta njũrĩrie ndagĩtarĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga ndurwo nĩ kũgũrũ na gũkũ thĩ kuma ndekwo surgery? Rĩrĩa ndaunĩkire kũgũrũ, ndũraga nduragwo nĩ ikinya, nĩ ndaunĩkire na ndaunĩkĩire haha hakuhĩ na iru. Ndarutirwo plate ĩrĩa ndekĩrĩtwo, yarehe thĩna wa infection, na thaa ici ndĩna mĩeri 7 na nĩ njĩkagwo therapy twice a week. Ndimenyaga kana nĩ ihĩndĩ rĩtũmaga thĩna ũcio wa gũturwo nĩ ikinya ũke kana nĩ nerves. Nĩ Na no arakiuga we nĩ athecetwo mĩkuhĩ ĩno ya na gũkũ ng'ong'o, no we arauga ndaiguaga ruo nĩ ũndũ wa gũthecwo cindano ĩyo, aiguaga kamwĩthwa. Kamwĩthwa. Cokia kĩgĩ, tigana kĩa cindano, gĩkĩ kĩa karuo, kĩa ruo Aya, rũrũ. kĩa ruo. No ngwĩciria ũngĩandĩka kana Reke ndĩgĩcokie, ũgĩcokia ũrĩa tondũ tũthiĩ harĩ kĩrĩa icio gĩkĩ ingĩ. nĩ very broad, na ndĩrakĩona na andũ aingĩ mũno managĩa iria Mũndũ twĩtaga anagĩa accident accident, akagĩa fractures. Fractures ikoragwo i maita merĩ: kwĩ ĩrĩa ĩtagwo simple fracture, na nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo open compound fracture. So fracture nĩ kunĩka kwa ihĩndĩ, nĩ tondũ nĩ agĩa na kĩndũ twĩtaga trauma. Ihĩndĩ rĩu rĩaunĩka rĩ, no riunĩke rĩ rĩothe, rĩtarũre, rĩtarũre nginya nyama. Oh. Gũstabilize ihĩndĩ rĩu rĩ, tũthiaga tũkamũtwara theatre, agekĩrwo a plate, Plate. nĩgetha ĩnyitithanie na Plate nĩgetha nĩ gacuma. ahonange. Plate nĩ tũmĩte cuma, nĩgetha maĩre moĩgũthĩnjwo gekĩrwo cuma. Angĩkorwo nĩ kĩndũ twĩtaga open compound fracture, nĩ hagĩire na kĩronda rĩ, nĩ magĩaga kĩronda, makagĩa na infection, yarehe complication rĩ, tũgĩaga na kaũndũ twĩtaga osteomalacia, infection ya ihĩndĩ rĩrĩa. Ũguo acokaga theatre, agathiĩ akarutwo plate ĩrĩa kana cuma ĩrĩa. Okay, rĩu nĩ auga agĩire na infection ũyũ, Na ona nĩ akĩrutwo auga na plate. akĩrutwo, koguo ena ironda, kĩronda kĩu nĩ kĩingĩrĩte thĩinĩ wa ihĩndĩ, na nĩkĩo rĩu kĩratuĩka gĩa kũhona. So plate Na ĩyo araturwo nĩkĩo ikinya ĩrutagwo. Rĩratura nĩkĩ? Now tũtiramenya, okay, ndinamenya basa aunĩkĩire ha. Auga But now the aunĩkĩire thing rĩrĩ haha is- igũrũ haha thĩ wa iru. Hau thĩ wa Nĩ iru. atarĩria, hakuhĩ na iru, ndaunĩkĩire haha hakuhĩ na iru. Na iru, no aratinio, araigua ruo na Araturwo na gũkũ thĩ. thĩ, na thĩ. Na thĩ. Now hĩndĩ ĩno aunĩkĩte rĩ, no ko ndekagwo physiotherapy, tugire inflammation ya kũrĩa thĩ rũnyarĩrĩ rĩ, kana na kũrĩa the foot na gũkũ thĩ, nĩ ekũgĩa na kũigua ruo. So ũguo nĩkĩo tugaga wekwo surgery nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo kunĩka kwa ihĩndĩ, tuĩka mũrata wa physiotherapist. Number two, nĩ maingĩragia heho, nona nĩ kĩronda, kĩronda gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩte nginya ihĩndĩ kũrĩa thĩinĩ, akaingĩria heho, koguo mũndũ wa gũkorwo akĩigua heho, nĩ agũkorwo akĩigua nĩ ta cũkũ ĩramũgũtha kũu thĩinĩ. So nĩ abuatanĩrĩre na ndagĩtarĩ. Kĩũria kĩngĩ. Yangĩkorwo rĩrĩ, nerve ĩno ya kuma haha njohero gũthiĩ nginya harĩa kũgũrũ, hihi nĩ yahutirio? He nerve twĩtaga the sciatic the nerve. Sciatica ĩno, nĩyo nganda ihu makĩria. Nĩyo the longest. Yumĩte o mũgongo harĩa igũrũ, ĩgathiĩ ikũrũkĩte all the way nginya na thutha, nginya harĩa ndira-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ya trauma, angĩkorwo naguo mũgongo nĩ wahutirio rĩ, sciatic nerve itũ ĩtuĩke compressed rĩ, nĩ ekũigua ruo kũgũrũ kũu guothe, all the way nginya o harĩa ikinya-inĩ. Nĩyo radiating Ĩtagwo pain. Radiating pain. Pain. Origin of the pain nĩ mũgongo. mũgongo harĩa ĩkomeirwo, no pain ĩyo nĩ ĩraikũrũka Nĩ nginya radiate nginya kũrĩa kũrĩa thĩ. kũrĩa kĩanda. Good. Radiating pain. Kanyĩrĩ wa thoko ya Muthuro, ndehoka nĩ wateithĩka. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga atĩ toria ndagĩtarĩ hamstring nĩ kĩ. Arauga hwaĩ mũbira wa Barcelona na Celta Vigo, atĩ Lamine Yamal aingĩria penalty, aracokire aragwa. Aragwa. Ndanacoka gũthaka mũbira rĩngĩ. Ũguo kĩũria nĩ hamstring nĩ kĩ kĩu, amba omerie. Gũturwo nĩ ciero na thutha gĩikarĩro na njohero, thĩna nĩ kĩ? Nĩ maina. Gũturwo Nĩ ciero na thutha, ngwĩciria nĩkĩo arauga gĩikarĩro, tondũ rĩu ngĩikarĩte ũguo githĩ ciero ici ciero. mĩtiikarĩire na njohero. Aroria thĩna nĩ kĩ. Thigh pains. Haya, harĩ ũngĩ ũrauga, mũrĩega, njĩtagwo Ngigĩ wa Rũkũ-inĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ anyua maĩ akaira ngoro? Kĩu nĩ ũgũtwĩra nĩ general. Haya, hae Inoro, nĩ ndarigitirwo, no nĩ ndaringĩtwo kĩongo na spine na spinal, ngwĩciria nĩ arauga spinal, spinal cord hihi ĩgĩtuĩka affected. Rĩu njiguaga itarĩ na hinya magũrũ na ngaga balance for 8 years. Ingĩka atĩa na ndirĩ na mbeca? Aringĩtwo mũtwe na mũnyiginyigi, aringĩtwo mũtwe, mũnyiginyigi ũgĩtuĩka affected, you see? Akĩanjia kũgĩa Rĩu weakness na loss rĩu of aiguaga atarĩ na balance. hinya magũrũ na nĩ athiaga ũguo akĩererekaga for the last 8 years. 8 years. Haya, harĩ ũngĩ ũroria doc, mbona nikilala na mgongo mimi huumwa na kifua? Nyaga kuma Tharakanithi. Haya, ketwethe kĩngĩ kĩa mũico. Hena kĩũria kĩhaha kĩrauga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrauga arutaga kware no akĩona. Haya, gĩkĩ gĩa kĩrĩa gĩa kũhiũha magũrũ, ndagĩtarĩ, hiũhaga magũrũ ũtukũ ona ndingĩhumbĩra, nĩkĩ? Njamba ya matanya. Ĩ, ũcio wa kũhiũha magũrũ nĩ kũmũcokeria. Na joint yangu inatoa pop sound na mguu huganda, shida ni ipi? Atĩ he joint ithia ĩkĩgambaga. Ĩĩ. Marũngo matigĩrwo nĩ kũruta thauti. Tugaga nĩ kũrĩ ndariri iria cionanagia marũngo mena thĩna, na one of the ndariri nĩ kĩndũ twĩtaga cracking sounds. Ũrĩa kwendwo arorwo. Good. Gordon, wĩna kĩũria kĩngĩ hau? Hena mũndũ ũrauga arutaga wĩra kware, oyaga mahiga mau maritũ, nĩ aturagwo mũno nĩ mahĩndĩ, nera arunake rĩ nĩ mamũthekagĩrĩra mũno, atĩ mamwĩraga nĩ aretigĩra hiki. Rĩu ngwĩciria akĩrĩ ũndũ ũtagĩthiaga kawaida. Rĩu mũndũ ta ũyũ abatiĩ gwĩka atĩ nĩ ũkwandĩka hihi no ũkĩmũcokeria hau. Aya, igĩrĩ cia mũico, tondũ ngũreciria ũgũthiĩ ũcicoketie tũrĩkĩtie. He mũndũ ũroria stroke nĩ ĩhonagwo. Arauga nilipata ajali 2017 na mpaka saa hii bado niko nayo, mwena wa LD. Kĩngĩ cingĩhire harĩ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nduragwo nĩ kũgũrũ kwa right na haha thutha, na ruo rũu rumaga thũng'wa. Kĩu Thũng'wa. nĩtũgũcoketie. O, hip joint hau Kana thutha, hip thĩna nĩ joint. kĩ? Auga augĩte thũng'wa, hip joint hau thutha, thĩna nĩ kĩ? Hena kĩa mũico haha, ndagĩtarĩ. Harĩ karuo koimaga mũgongo gatagatĩ na kambata gakerekeire mbaru-inĩ, na gathecaga ta cindano. Aru aroria kĩu nĩ kĩ. Okay. Ah, nĩ ciaingĩha. Twanjie na gĩkĩ kĩa hamstrings. Hamstring, ĩ. Athaki ũrathakagĩra nĩ Arsenal. Ĩ, atĩ kũrarĩ na mũbira wa Barcelona na Barcelona na- Celta Vigo. Celta Vigo. Arahũra penalty, aragwa. Arahurũka, arahana ta ahurũka. Tahurũka. Ĩ. Hamstrings cikoragwo ciĩ nyama cia kĩero na thutha. Oh. Okay. Thĩinĩ wa kĩero tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo group of muscles. Ona ũngĩthiĩ kũrora ng'ombe ũgĩtinĩrio harĩa kĩero-inĩ rĩ, gĩtikoragwo kĩnyitanĩte ta kĩnyama kĩmwe. Nĩ nyama ugaga ndinĩrĩa thigh ya inner ũguo. thigh, lateral thigh. Icio rĩu nĩcio nyama iria ciĩtagwo the hamstrings. Ciĩtagwo strings tondũ ikoragwo ihana ta ndigi, na nĩho njugire atĩrĩrĩ, athaki magĩthaka rĩ, agũthaga mũbira nĩ tondũ hamstrings ici nĩ flexible. Cingĩnyitana kana ituĩke, mũthaki ũcio no kũigua iguaga ruo, akagwa, akaremwo nĩ gũthaka. No ituĩke. Nĩ ituĩkaga. Ndĩrona iretwo ta ndigi. I wish I had a picture ndĩmonie. Ikoragwo ihana ta ndigi na ciũkaga ikaingĩra na haha thutha. Haha twĩtaga gakere, na haha thutha nĩho ciũkĩte igathira. Gacuĩmbĩ-inĩ. Gacuĩmbĩ-inĩ, kana ĩrĩa twĩtaga the calf muscle, hau nĩho ciũkĩte cikaingĩra. So ihana ndigi, nĩkĩo iraheo rĩtwa hamstrings. Hamstring. Whoever discovered aciĩtire strings tondũ ihana ndigi. So nĩ ituĩkaga. And it is a very severe condition, maiguaga ruo rũru mũno. Na no itumĩke? Nĩ itumĩkaga, repairable, no mũthaki ũcio nĩ mwamba momerera ta mwaka mũgima igĩgacoka back to normal. Ciatumwo itigũkundera kũgũrũ gwĩke No. atĩa? No, medically itikunderaga. Nĩkĩo mathiaga. Oh, kĩũria kĩega mũno, tondũ rĩrĩa twekwo surgery cia muscles rĩ, physiotherapist no nginya akorwo e hau nĩgetha tũtikagĩe na gũkundera kwa muscles, ciĩtagwo contractures. Muscles nĩ icokanagĩrĩra igakundera, koguo mũndũ wa physiotherapist agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau agĩgwĩkithia mazoezi, exercise, nĩgetha itigakundere, tondũ ciakundera nĩ wakuheha na nĩ ũrĩkoragwo na ruo na kũganda. Haya, kwĩ ũngĩ ũkugaga ena posterior thigh pains, ciero na gũkũ thutha. It is the same thing. Na O ici njohero. iretwo hamstrings. Now ciero na gũkũ thutha, nerve ĩno ĩtagwo the sciatic nerve, yumĩte kũ? Mũgongo ũyũ wa kĩanda, L4 L5 gũikũrũka, ĩgoka ĩgathiĩra nyama cia njikarĩro iria twĩtaga the gluteus, mwena wa right na mwena wa left, ĩgacoka ĩgoka ĩgathiĩra kĩero na haha kando, ĩgacoka ĩgathira na thutha na mbere. Sciatic nerve ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ, andũ aingĩ nĩ maturagwo nĩ ciero na thutha, koguo nĩ akwenda thia arorerwo. O harĩa njugire, muscles ici rĩ, nĩ ta ndigi, cingĩaga maĩ ma kũigana, itirĩ na vitamins tĩrĩa twĩtaga vitamin B12, itirĩ na magnesium, itirĩ na calcium, no irĩnyitana, agaturwo, akagĩa iria twĩtaga ibũng'a. He ũngĩ nake ugire nausea, ndanyua maĩ kũira ngoro. It's true, kwĩ andũ manyuaga maĩ makanjia kũira ngoro. Mũndũ ta ũyũ tũmwĩraga maĩ rĩ, to nginya ũnyue maĩ me plain. Maĩ nĩ matukanagio na kĩndũ kĩngĩ ũgakorwo ũkĩnyua. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo kũira ngoro? Thĩinĩ wa digestive system itũ nĩ hakoragwo na kĩrĩa gĩtagwo kĩrũrenda, the mucous membrane. Mucous membrane ĩno ĩngĩkorwo na kĩrũrenda kĩingĩ rĩ, maĩ mathiĩ rĩ, ĩ wameria maĩ, tũgĩaga na kũira ngoro, nausea. Koguo nĩkĩo tũrakwĩra tukania maĩ na kĩndũ kĩngĩ nĩgetha ndũkagĩe na nausea. Haya, he ũngĩ nake wauga agĩire kĩndũ gĩtagwo head injury, akĩgũthwo kĩongo. Kĩ Kĩ affect the spinal cord. Spine yake. Rĩu aiguaga kĩndũ gĩtagwo weakness, kwaga hinya na kwaga balance. The nervous system tũmĩgayanagia into two. He ĩrĩa ĩtagwo the central nervous system na he ĩrĩa ĩtagwo peripheral na gũkũ nja. Central nervous system rĩ, nĩ the brain na the spinal cord, koguo nĩcio ikuaga information ici igatwara into the brain, o ũrĩa ngũkwĩraga ingĩgũkunya nĩ ũkũigua. So the peripheral nĩyo yoyaga information ĩgatwara central, ĩkamũkĩra ĩgatwara into the brain. Hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe twagĩa mathĩna ma central nervous system rĩ, ndariri nĩ kũganda, ũkaigua wĩna weakness na ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo loss of balance, ũrathiĩ nĩ tora tũgũgwa. Mũndũ ta ũcio tũthiaga tũkahũra MRI ya kĩongo nĩgetha tuone the brain ĩhana atĩa. Mũndũ ũyũ noko hĩndĩ ĩno agũthirwo rĩ, tokorwo nĩ agĩire na a blood clot ĩgĩhihinya part of the brain ĩrĩa ĩraitafia na balance na akagĩa na weakness. Koguo it's good athiĩ eke atĩa, ahũrwo mbica. No auga ndarĩ na ũhoti, nĩoĩ namba yakwa, nĩ Nĩ tũkwaranĩria. mũkwari ĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ndiguaga mũndũ atĩ balance ya mũndũ ĩkoragwo matũ na thĩiniĩ. Oh, there, that's another thing, eh? Balance, he mũndũ ũngĩ nake ũraga. Okay, twacokia kĩũria kĩu kũringana na ũrĩa ũrĩa nĩ agĩte na head injury, but now loss of balance still no ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga matũ mangĩkorwo mena thĩna. Thĩinĩ wa matũ maku rĩ, nĩ tũkoragwo na tũmaĩ tũkoragwo kũu thĩiniĩ. Tũmaĩ tũu nĩtuo tũstabilizaga mwĩrĩ waku ũkagĩa na balance. Ũguo tũmaĩ tũu tũngĩthira rĩ, nĩrĩo rĩu tũgĩaga na loss of balance. Koguo mũndũ angĩũke na thĩna ta wa gũtũgũga, nĩ tũmũtũmaga kwa mandagĩtarĩ ya matũ. Angĩkorwo no aratũgũga, nĩ arathiũrũrũkĩrwo, tũkamũthima pressure, nĩ ekũrorerwo cumbĩ wake wa maĩ wa mwĩrĩ ũrĩa ũkoragwo. So many things no irehe mathĩna ma loss of Ma loss of balance. balance. But twacokia kĩũria kĩoyũ tondũ nĩ agĩte na kĩndũ twĩtaga head injury. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, hau ha balance, nyambe ngũrute nja wa topic hanini, ona gũtuĩka nĩ ndamenya wĩna ciũria nyingĩ gũcokia. Kũringana na ũrĩa mahĩndĩ ma mũndũ makĩtwo mathondeketwo rĩ, noguo ma nyamũ mathondeketwo? Nĩ mũmbĩre ũmwe? Gĩkĩ structure, Structure ya mahĩndĩ, yani ihĩndĩ okorwo nĩ kana ta ũrĩa mbaru, manyitithanĩtio. Mũgongo, nĩ ihanaine? I think I would say yes, but tondũ okay, mahĩndĩ ma nyamũ kana tuge the Tuge word spinal cord, spinal, spine ya mũndũ na ya nyamũ rĩ, cina similarity? Mũmbĩre wacio, diski ndũ, okorwo nĩ mahĩndĩ, nĩ I ihanaine? would say yes. Oh. An animal, okay, iria twĩtaga vertebrate Vertebrates. class of animals, nĩ irĩ mũnyiginyigi. Vertebrae ikoragwo na mahĩndĩ, nĩ ĩrĩ the spine, nĩ kũrĩ na the ligament. So an animal, a human being is an animal, a cow is an animal, koguo structure is the same. Ĩ, ndori ũguo tondũ njiguaga ngui ĩngĩrengwo mũting'o erĩ nĩ ĩteaga balance, atĩ ndĩngĩhota kuna kona. Aya, ĩthiaga ona ithuĩ ĩhĩtũkĩte. twakĩrĩ na mũtongoe, we still have part of that mũtongoe. Aya. The end part of the spine tũmĩtaga the coccygeus. Karĩa kamũtongoe nĩ ka bata mũno, nĩko Ũguo. gatũmĩte wĩikare ũguo wĩikarĩte, Jeff. No atĩrĩrĩ, tiga Ngai Kangĩeherio, ũkwanjia gũtũgũga. No tiga Ngai ĩkĩrie balance itũ mũno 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 matũ-inĩ rĩ, thĩinĩ wa matũ. Tũtingiunaga kona tũngĩthiaga. Tũtingiunaga, mũngĩthiaga na mwĩrĩ wothe ta njogu. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ. Aya, kĩũria gĩkĩ kĩngĩ kiuma kĩa burning sensation, na nĩ kĩũria gĩoka at a very good time, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ andũ marahĩa magũrũ. Mũthenya andũ matihĩaga magũrũ, no wakinya hwaĩ-inĩ rĩ, rĩu nĩ tũgĩaga na kũhĩa kwa magũrũ. Causes cia kũhĩa nĩ magũrũ nĩ kĩ? One, kũhĩa kwa magũrũ tũmĩtaga peripheral neuropathy. Peripheral So, damage neuropathy. of nerves cia kũrĩa magũrũ-inĩ. Good. Andũ arĩa me mũrimũ wa cukari, arĩa tugaga mena diabetes, cukari ũngĩaga gũtuĩka well controlled in the body, one of the complications nĩ magĩaga na thĩna ũyũ tũreta wa burning sensation. What is sugar? Cukari the ti glucose. Hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ gĩothe kĩna glucose rĩ, mwĩrĩ waku wagĩrĩirwo nĩ kũgucia ũtware inside the cell, nĩgetha cukari ũyũ ũtuĩke metabolized, ũkũhe energy, ũstore in form of fat, etc. But no mwĩrĩ waku ũngĩkorwo wĩna cukari mũingĩ rĩ, cukari ũrĩa ũtigaraga thĩinĩ wa thakame, okay? Cukari wĩ thakame-inĩ na nĩ mũingĩ rĩ, nĩ toxins to the cells of the nerves. Koguo nerve ikanjia kũ react by kwakana mwaki kana kũhĩahĩa. So that is one cause. Ũngĩkorwo wĩna mathĩna ma mũnyiginyigi, ta ũrĩa njaririe ũhoro wa bulging herniating disc, ciga compress our nerves kũrĩa thĩ, tũgũkorwo tũkĩigua tũkĩhĩahĩa, and many other causes ingĩkorwo ikĩrehe mathĩna maya ma kũhĩa magũrũ. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ na kĩũria kĩngĩ. Niĩ rĩ, ndĩna ciũria igĩrĩ. Athuri aingĩ ta arata akwa nyonaga makĩhoyana tũtawa twa gout. Twa gout. Atumia nĩ manyitagwo nĩ gout? Atumia Na nĩ matigĩkundaga manyitagwo kanyamũ? Nĩ gout. Na rĩu mũtumia hewe gũthirĩria atĩrĩrĩ, atĩ tũkanyitwo nĩ gout, twambe to understand what is gout arthritis. Twahũthĩra rĩtwa gout arthritis, Arthritis. Twamĩta arthritis nĩ tondũ nĩ ĩraturithia marũngo. Any condition ĩraturithia marũngo tũramĩta arthritis, angĩkorwo hena pain, hena wear and tear, na hena inflammation. Now, gout arthritis nĩ kĩ? Nĩ kũrĩka kwa mahĩndĩ marĩa, nĩ tondũ nĩ makorwo mena kĩndũ gĩtagwo uric acid. Uric acid, it's a net product ya proteins iria ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo purines. Okay, so a good example nĩ nyama. If you do meat, ĩkĩmetabolizwo nĩ ĩrĩkũhe gĩko gĩtagwo uric acid. Uric acid yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ higo ciaku, na nĩkĩo wonaga mathugumo rĩ, mathugumwo rĩ, kana matestwo rĩ, nĩ marĩ uric acid. Kana mathugumo mangĩthugumĩrwo ibati-inĩ rĩ, ibati rĩu nĩ kũhĩa rĩhĩaga tondũ rĩna uric acid. If your body does not excrete the uric acid 100%, ĩthiaga ĩkamĩiga thĩinĩ wa joint, na ti joint ciothe yendete, joint iria ina heho. A good example, kĩara kĩrĩa kĩnene gũkũ tũgokora-inĩ kana gũkũ twara-inĩ, kũu nĩ kũrĩ heho. Gĩtũmi nĩ kĩ? Uric acid yendete kũigwo in form of crystals, ĩta ice cubes. Koguo nĩkĩo ĩraigwo kũrĩa kwĩ heho. Yaingĩra thĩinĩ wa joint, nĩ gũcina ĩcicinaga. Ciakĩhĩa rĩ, ithe itikwanjia kũigua ruo? Nĩyo twĩtaga gout arthritis. Rĩu Gordon oria atĩrĩrĩ, kana ona atumia nĩ mekaga atĩa, nĩ magĩaga? Yes, ona atumia gũkũ Nairobi nĩ maragĩa gout arthritis. Why? Twauga hena kũnyua, hena kũrĩa red meat, ũkarĩanĩria na nyama na ũkanyuanĩria na njohi. The moment warĩa nyama na nĩ wanyua njohi rĩ, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo competition ya metabolism. Njohi nĩ alcohol. Alcohol is faster metabolized than any other food in the body. Nĩkĩonaga ũkĩnina njohi cuba ĩmwe rĩ, the next minute ũrathiĩ gũthuguma, no ũngĩrĩa nyama rĩ, ndũthiaga kĩoro. So nĩ kuonania njohi ĩra metabolizwo very fast, koguo ĩgatiga indo ici ingĩ ciothe irĩ pending. So our uric acid ya metabolizwo from the meat rĩ, ĩgatigwo ĩkaingĩra thĩinĩ wa joint. So that's how gout ĩranyita andũ othe maranyua njohi na nyama. Ũcũrũ nĩ kĩĩ ũtũmaga mũndũ anyua agathuguma mũno na ũkĩrĩ na ũkĩhana mbura? Ũcũrũ nĩ ũrĩ maĩ. Kana mwĩrĩ wĩciragia nĩ njohi? Aca. Ngwĩciria ũcũrũ ngwĩciria nĩ mtama, no nona mtama ũyũ ithuĩ toguo ũgĩthondekaga mtama nĩguo ũthondekaga njohi. Butha. Butha. Ngwĩciria Ĩ, tondũ mũndũ ũcenzaga angĩnyua cai butha ĩyo. Ũngĩnyua cai no ũnyue ũcũrũ, na ũcũrũ noiguo nĩ mũmata, ũthugumaga maita maingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũkũnyuĩte cai. That's a good topic wahe rĩu ngeke research Ĩ, na ũgũthiĩ njethe gwĩka facts. research, Nĩ ngwetha yes. facts nayo. Gĩtuĩrie. Ĩ, nĩ ngũtuĩria. Rĩu rĩ, mũthia rĩ, aciari aitũ aingĩ kũrĩa gĩcagi rĩ, maturwo nĩ handũ o hothe, gũtiramakania nĩ kũ, kana nĩ kĩongo, kana nĩ marũngo, kana nĩ kĩ, omoĩ nĩ gũtũmana harĩa nduka-inĩ mũndũ agĩrĩrwo tũ painkiller. To painkiller. Na ona ũngĩgeria kũmaiguithia, ona ũngĩgeria kũmera atĩ matiũĩ ũndũ ũngĩ, moĩ kũgũra painkiller. Andũ acio ũngĩmera atĩa na nginya ũgwati wa kũnyua painkiller kwa ihinda iraya ũtegũthiĩ thibitarĩ? Good, kĩũria kĩega mũno, Gordon. Gĩgũ summarize topic itũ ũmũthĩ. Ũnyui wa painkillers, tũnyuaga painkillers nĩgetha tweherie ruo thĩinĩ wa mwĩrĩ, no ti gũthondeka the cause of the problem. Harĩ ndawa iria pharmaceutically ciĩtagwo painkillers rĩ, nĩ harĩ ndawa twĩtaga NSAIDs, non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ndawa icio tũngĩcinyua nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo salicylic acid, na rĩrĩa yathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ continuously, continuously, continuously rĩ, nĩ gũcina ĩcinaga the lining of the digestive system, mostly ĩrĩa twĩtaga the stomach. Koguo o ũrĩa ũkũnyua salicylic acid drugs nyingĩ rĩ, ũmũthĩ rũciũ noke rĩ, weĩkĩra into the risk of two things. One, kwĩĩkĩra thĩinĩ wa mũrimũ ũrĩa twĩtaga wa ironda cia nda. Remember, it's an acid, koguo nĩ gũthiĩ cine digestive system, mostly ĩrĩa twĩtaga the stomach. That is one. Ndawa ici nĩ ithiaga ikahũthia thakame, koguo no wĩĩkĩre into the risk ya gũkorwo wĩna thakame ndweku, ũgakorwo ũkĩ maita maingĩ. Koguo kũnyua painkillers, ndĩ ta ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ njĩraga kũnyua painkiller tikuo gũthondeka. And actually, Jeff, tũrona andũ aingĩ maroka thibitarĩ, mũndũ ũyũ atũire athiaga thibitarĩ gũthondekwo nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mahĩndĩ, no atũire aheagwo painkiller, painkiller, painkiller. Painkiller ti ya kũhonia mahĩndĩ, nĩ ya kũhoreria. Rĩu tũgathiĩ into chronic arthritis tondũ atũire anyuaga painkillers. Treatment ya arthritis nĩ ũheo ndawa iria ciagĩrĩire cia arthritis. Twamba twa kũhũra mbica tuona mahĩndĩ maku mahana atĩa. Tũngĩhũra mbica tuone mahĩndĩ maku mahana white, njũkaga rĩu ningĩ ngaruta thakame, ngeka test twĩtaga ya bone chemistry, tuone minerals cia mahĩndĩ nĩ njiganu, nĩgetha tũmenye ũkũheo ndawa irĩkũ cia arthritis, tondũ o arthritis he ũrĩa ĩthondekagwo. Management of pain thĩinĩ wa pain ya arthritis ti pain killer, nĩ physiotherapy na gwĩkithio exercise, na we mwene ũgakorwo ũkĩ your weight. Ũguo nĩguo tũthondekaga arthritis. Niĩ ndaugire ndĩ ndagĩtarĩ arĩa marĩa akũgirĩrĩria tũtigakinye kũrĩa Ndũgakinye gwa harĩa gũthĩ gwa gũthĩnjwo. Gwa gũthĩnjwo. Uga ũhoro, ndagĩtarĩ. Ah, nguga ũhoro kũmera makome wega, arĩa maraigua ruo pole. Na mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Ndĩmĩcokere rĩngĩ. 0721 021 902 613. Rũciũ Jeff gatinda mwena wa Mwea. Mwea. Ngurubani. Okay, thank you mũno. Gordon. Ĩni. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno ndatũmĩrwo haha, no ti cia ndagĩtarĩ. Ici nĩ cia nĩ mwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara. Ah, nĩ chairman wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga.